Andũ othe Jehova nĩ mwaki. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai aka nyũmba yothe kĩrĩka, nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagaka ĩkariko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ, gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku, na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Buku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ Ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kwĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩ ikaihingũrĩrwo. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Twakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ Ngai. Kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũnjĩhokera mũthenya ũyũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Na gũkorwo wĩ Ngai hamwe na niĩ, ũtindanĩtie hamwe na niĩ na nyũmba yakwa. Na ũgatũhe thayũ na gĩkeno kĩrĩa kiumaga guoko-inĩ gwaku. Nĩ ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩkĩ ũtwĩhokeire mathaa-inĩ maya ma hwaĩ-inĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩgũcokeria ngatho na tũgĩkwĩra nĩ wega. Ũtwĩhokeire mathaa maya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nogetha tũkwambararie na tũkwĩnyihĩrie mũno. Nĩ tũgũgũtĩĩa mũno na tũgũcokerie ngatho mũno nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa gũtwamũrĩra mathaa maya na ihinda rĩrĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwamũrĩra mũthenya ũyũ ona ihinda rĩrĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ona wiki ĩno gũkorwo ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai kĩgongona kĩa ma na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ thengiũ we Ngai wa igũrũ we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ ngatho nĩ tondũ kiumia gĩkĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ũkoretwo ũgĩtwarĩria na njĩra itiganĩte na ũgakorwo ũgĩtũruta na njĩra itiganĩte. Ũkoretwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we Ngai wa igũrũ. Nĩ ndakwambararia mũno we mũthĩnjĩri mwega mũthamaki wa athamaki. We Ngai kĩgongona kĩa ma, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩwe Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria nĩ tondũ watho nĩ kũgerera harĩ we tũgĩcoka gũkinya harĩ Ngai Ithe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu, Mũthamaki wa athamaki. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku Mwathani, wĩra ũyũ wothe wĩ moko-inĩ maku, ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Arĩa mateng'eranagia na magariũranaga naguo me moko-inĩ maku. O na ithuĩ tũnengerete wĩra ũyũ twĩ moko-inĩ maku. Thũ cia wĩra ũyũ Mũthamaki wa athamaki nĩũmoĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Itugĩ cia wĩra ũyũ no ũciũĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Tũrakwĩnyihĩria mũno na tũgakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tondũ wee ũrũaga mbaara cia mĩthemba yothe. Rĩĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrotũũgĩra na rĩroneneha mũno. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, twĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi, Arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma ũthurĩte na ũkaamũra na ũgatua itugĩ wĩra-inĩ ũyũ. Tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa thikũ icio ithano irĩkĩtie gũthira na ũgakorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Twakwambararia mũno na twagũtũgĩria mũno Ngai wa igũrũ. Twakwambararia mũno na twakwĩnyihĩria mũno we mũrĩithi wa arĩithi. We mũthamaki wa athamaki, we mũthĩnjĩri wa athĩnjĩri, mũrutani wa arutani, Ngai mwene hinya wothe, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera wĩra ũyũ. Nĩ kũrĩ na athuri arĩa ũtũgomithanĩtie nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Nĩ kũrĩ na athuri arĩa ũtũgomithanĩtie nao marĩ thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ ma na nja mabũrũri matiganĩte. Na ũtũgomithanĩtie nao na ũkamatua itugĩ cia wĩra ũyũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa ma ndamaiga moko-inĩ maku ũmaririkane ũmatoranĩrie na ũmahotanĩre. Nĩ kũrĩ na atumia arĩa no ũthurĩte na ũkaamũra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya o na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja. Ũmathurĩte na ũkamehokera wĩra ũyũ marĩ itugĩ ciaguo. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ kũrĩ na anake na airĩtu o na ciana nyinyi arĩa ũthurĩte irĩ itugĩ wĩra-inĩ ũyũ, Ngai. Na nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ ũmathurĩte na ũkamehokera wĩra ũyũ arĩ we. Korwo nĩ mũndũ ũmagaĩire wĩra matingĩruta. No tondũ wee nĩwe ũgaĩire andũ aku wĩra nĩkĩo maũrutaga na kĩyo kĩnene Mwathani, na ndũkanariganĩrwo nĩo. Arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya maririkane na ũmatoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma na nja mabũrũri matiganĩte me moko-inĩ maku Ngai. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we ũthamakagĩra anake na airĩtu na ciana nyinyi, thamakĩra gĩkundi gĩkĩ kĩnyinyi. Nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti matoranĩrie Mwathani. Arĩa matarĩ mawĩra mahe mawĩra nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Arĩa matarĩ na hinya mekĩre hinya nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Mũthamaki, mbeũ yothe njĩthĩ twĩ thĩinĩ, eh, me thĩinĩ witũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, twamaiga moko-inĩ maku Mwathani, matongorie mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ. Matungate arĩ we na ũtwarane hamwe nao. Monekanĩre arĩ we Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Na nĩkĩo anake metirwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti, Airĩtu nao magĩtwo ikeno nĩgetha magũkenagie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ciana nĩ ngerenwa ihiko-inĩ citũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ciana citũ twaciga moko-inĩ maku. Tũreganĩte na ataki ciothe iatakaga ciana citũ, twatheria ciana citũ na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Tũreganĩte na morutani na mũbango wothe ũrĩa Caitani abangĩire ciana. Twacitheria na mwaki wa Roho Mũtheru na twacitheria na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Twetĩkie hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana igũrũ rĩa ciana citũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha we ũririkanaga ciana, na nĩkĩo waciĩtirie ũkiuga irekwo ciũke kũrĩ we. Arutwo magĩcigiria ũkĩmakania, nĩ tondũ woigire ũthamaki wa igũrũ nĩ wa arĩa mahana ta ciana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha we wetirie ciana. Nacio ciana citũ twacinengerana moko-inĩ maku Mwathani, tũgĩkwĩra ũmaririkane tu, ũmarĩithie na ũmatungate o na ũmeke maũndũ manene. Arĩa anene na arĩa anyinyi me moko-inĩ maku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tũreganĩte na mũbango ũrĩa Caitani arabangĩra ciana ici, tũkabangũra mĩbango yothe ya Caitani na tũkaharagania magongona mothe ma ndaimono marĩa arutĩire ciana citũ. Kũngĩkinyanĩra ciana citũ nĩ ineanĩtwo ũthamaki-inĩ wa nduma, twaregana na magongona mothe marutĩtwo igũrũ rĩa ciana citũ, twamokĩrĩra na twamaharagania na thakame ya Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Ũru wothe Ngai kĩgongona kĩa ma ũrĩa ũgĩrĩtwo tũburi-inĩ ũgoka ũkahandwo thĩinĩ wa ciana citũ, nĩ twaũharagania na twaũkĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mbara ciothe iria ithugundĩirwo kusimu, ciana citũ igatuĩka attacked nĩ ndaimono, nĩ twaregana na magongona maya mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Jireh, ũrĩa ũratoranĩria gũkũ thĩ guothe na aratorania matu-inĩ, nĩ mũrũi mbara Jesu njamba ĩrĩ ũrũme. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩwe twehokera ciana citũ nĩ tondũ nĩwe ũciĩtagia ũthamaki-inĩ waku, no koiga ciana irekwo ciũke kũrĩ we. Nĩkĩo ndakũnenehia mũno na ndakwambararia igũrũ rĩa ciana citũ. Ngĩkwĩra maririkane tu no marũĩrĩre, maririkane tu no mahotanĩre, maririkane tu me moko-inĩ maku. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Thamakĩra meciria ma ciana ici, thamakĩra ngoro cia ciana ici. Mĩĩrĩ ya ciana ici ĩ moko-inĩ maku Ngai, Jesu mũrĩithi mwega. We ũrĩithagia kũrĩa kwĩ nyeki nduru, we ũrĩithagia ngurumo-inĩ njega, kũrĩa kwarahĩte maĩ matheru na kwĩna ithima njega icungĩirwo maĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũnene wa nene. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe tũĩ we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. Kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV kĩ moko-inĩ maku. Ũyũ nĩ wĩra waku wĩgocithie naguo, na nĩ wĩra ũrĩa ũharĩrĩirie mahinda-inĩ maya tũrĩ. Wĩra ũyũ tũtongorie tũkĩũruta. Tũhe roho wa ũũgĩ tũkĩũruta. Tũhe ũmenyo tũkĩũruta. Reke gũtikonekane roho wa mwĩtĩo thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ. Ona gatagatĩ-inĩ karĩa tũgũkorwo tũkĩruta wĩra nao, ndaregana na roho wa mwĩtĩo. Roho wa mwĩono nĩ ndeganĩte naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya waku wa gũtorania nĩwe ũrekagĩrĩria. Rekereria hinya wa gũtorania wĩra-inĩ ũyũ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. We nĩwe mũruti wa wĩra mũnene, na ũrutaga ũkahurũka mũthenya ũmwe harĩ wiki. Ona ithuĩ tũhe mũrutĩre wa wĩra, nĩ tondũ we nĩwe mũruti wa wĩra njorua, nĩ tondũ we nĩwe wambĩrĩirie wĩra gũkũ mũhuro wa riũa, nĩwe wambĩrĩirie wĩra gũkũ thĩ ĩno gũkũ kwaraga riũa. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũguo tũkĩruta wĩra witũ twerirĩria kũrathimĩrwo wĩra wa moko maitũ nĩwe, tondũ we nĩwe mũruti wa wĩra mũnene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Wĩra ũyũ wothe wĩ moko-inĩ maku, ũririkane no ũtoranĩrie. Twaũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na mbara cia wĩra ũyũ iria irĩ rĩera-inĩ, we nĩwe mũrũi mbara. Ithuĩ tũtingĩhota no we no ũhote. Ithuĩ tũtingĩtorania no we no ũtoranie. Ithuĩ no gũtwĩhokera ũtwĩhokeire kwa ihinda inyinyi, gũkorwo tũrũgamĩrĩire wĩra ũyũ nĩgetha tũkũgocithie na tũgũtĩithie na tũkumithie rĩtwa rĩaku, nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Twĩ moko-inĩ maku Ngai, mahinda marĩa ũtwĩhokeire marĩ manene kana marĩ manyinyi, tũkĩruta wĩra ũyũ nĩgetha tũgũtĩithie. He roho wa ũũgĩ, he roho wa ũmenyo, he roho wa ũtaũku. We nĩwe warĩ na Danieli mahinda marĩa aciraga na athamaki. We nĩwe warĩ na Danieli mahinda marĩa aikirio irima rĩa mĩrũthi. O na rĩrĩa aciraga na Nebukadinesaru, we nĩwe warĩ nake. We nĩwe warĩ na Danieli ũthamaki-inĩ wa Nebukadinesaru. We nĩwe warĩ na Danieli ũthamaki-inĩ wa mũthamaki Dario. We nowe warĩ na Danieli ũthamaki-inĩ wa mũriũ wa Nebukadinesaru Belitasazaru. Na nowe warĩ na Danieli ũthamaki-inĩ wa Kurusu, Ngai wakwa mwathani wakwa, na nĩwe ekaga maũndũ manene, nĩ tondũ Danieli nĩatĩĩkanĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe mwathani, gũtekũmakania ũthamaki ũrĩa ũrathana thĩinĩ wa thĩ ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ũthamaki waku nĩguo ũtagarũrũkaga, no ũthamaki wa thĩ nĩũcenjagia na ũkagarũrũka. Ũthamaki wa thĩ nĩũtũtiganagĩria, ona ũgokĩrĩra kiugo gĩaku mwathani, no ũthamaki wa igũrũ nĩ gwĩcokanĩrĩria wĩcokanagĩrĩria, ũkarũĩrĩra ũthingu na ũtheru ũrĩa ũrĩ gũkũ mũhuro wa riũa. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũthamaki wa thamaki. Rũĩrĩra kiugo gĩaku mũhuro wa riũa, rũĩrĩra andũ aku thĩinĩ wa thĩ ĩno gũkũ mũhuro wa riũa gũkũ kwaraga riũa. Rũĩrĩra kĩrĩa wambĩrĩirie, rũĩrĩra wĩra ũrĩa wambĩrĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Theophilus TV ĩ moko-inĩ maku, mĩrũĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ twĩrirĩirie mwathani kũhunjia kiugo gĩaku, na tũtigithũkanie na andũ arĩa marĩ ũhinga, tũtigithũkanie na andũ arĩa metuaga ariũ na aarĩ a ithe witũ na tio, tũtigithũkanie na arĩa marĩ rũmena na wĩra waku. Jehova, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ mũtheru Ngai. Ngĩhitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge moko-inĩ maku, marĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere, ona ũmarũĩrĩre maũndũ-inĩ mothe. Amũkĩra igongona rĩa ngatho Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wa thikũ icio inya ũkoretwo ũgĩtũhotanĩra, ũkoretwo ũgĩtũrũĩrĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ũtũgitĩrĩte biacara-inĩ citũ, nĩ ũtũgitĩrĩte mawĩra-inĩ maitũ marĩa twandĩkĩtwo, nĩ ũgitĩrĩte biacara citũ, ona ũkagitĩra mawĩra maitũ. Moko maitũ nĩ ũmamenyereire na ũkagitĩra mawĩra marĩa tũrutaga na moko maya maitũ. Na ithuĩ tũrakũririkania twĩ wĩra wa moko maku, nawe gitĩra wĩra wa moko maitũ. Tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma, kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Kiugo gĩaku nĩ twĩharĩirie gũkĩigua, na tũtingĩhota gũkĩigua ũtatũhotithĩtie. Ndingĩhota gũkĩaria ũtahotithĩtie. Ndirĩ na roho wa ũũgĩ na ũmenyo, no kũgerera roho-inĩ mũtheru ũrĩa ũratũtigĩire na ũratigĩra arutwo aku, twĩ thĩinĩ waguo twetereirie tũrute na atũthomithie, na maũndũ marĩa me hitho-inĩ atũhithũrĩrie. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ. Nĩ njũĩ no ngahotana, nĩ njĩrĩgĩrĩire. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Hatarĩ nganja nĩ njũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani. Ndirĩ hingo ngetigĩra hinya wa Caitani. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa, nĩ njũĩ nĩ kĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ. Mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩ ngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki. Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ngatongoria roho wa mwathani ona ndume ngĩneneha na bara ĩingĩhe caitani nĩagaconoka ndahota bara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania ndirĩ hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ ndagũthaitha kwenda ũmenye mwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Haleluya, mwathani arogocwo mũno. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Mwathani arogocwo mũno. Ndĩrerirwo ndorage ĩno rĩu kana ĩno mwathani anga nĩ ĩno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Wĩ karibu sana thĩiniĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ tũhetwo nĩ Ngai, thĩiniĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Twĩ thĩiniĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ atwĩhokeire wĩra ũyũ nĩgetha tũũrute tũmũgocithie. Nĩ tũnyitanagĩra nawe o hwaĩ-inĩ kuma Jumatatũ nginya mũthenya wa Friday, tũgakorwo tũgĩtwarana hamwe nawe rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, na no kũrĩ activities ingĩ Ngai atũhete na program ingĩ Ngai atũhete, na no tũgũthiĩ na mbere tũkĩrutaga wĩra kũringana na ũrĩa Ngai witũ egũtũhotithia. Wĩ karibu sana ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja, Ngai witũ akũrathime mũno na agwĩke wega. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma thĩiniĩ wa ibuku rĩa Danieli, na no tũkoretwo twĩna ũrutani thĩiniĩ wa ibuku-inĩ rĩu, na Ngai witũ nĩ akoretwo agĩtũma tũtaũkwo nĩ maũndũ, tondũ roho wa ũtaũku na roho wa ũũgĩ ũheanagwo nĩ Ngai. Ũhotani wa Ngai witũ nĩguo ũrekagĩrĩrio, tũkahotanĩrwo roho-inĩ mũtheru wa Ngai, na rĩrĩa twahotanĩrwo nĩ Ngai, ũtaũku wagĩa thĩiniĩ witũ, ũũgĩ wagĩa thĩiniĩ witũ na ũmenyo, tũkarutithia ũũgĩ ũcio wĩra, ta ũrĩa Danieli akoretwo akĩrutithia ũũgĩ ũcio wĩra, ona kĩheo kĩu ahetwo through mahoya, agakorwo agĩkĩrutithia wĩra. Tondũ nĩgetha aheo kĩheo gĩkĩ, kiugo kĩa Ngai gĩatwĩrire na gĩtũrutĩte na gĩgatwĩra nĩ mahoya-inĩ maingĩrire. Mwathani arogocwo. Na ndakwĩrire iheo ciothe iheanagĩrwo mahoya-inĩ, caitani nĩ ateng'eranagia nacio, ndaimono nĩ iteng'eranagia nacio, na kũndũ kũingĩ na kũingĩ andũ makiuma irĩma-inĩ, nĩ kũrĩ metĩaga pride ĩgatũma ũtunyũkithio kĩrĩa ũkũrutĩte kĩrĩma-inĩ. Andũ a Ngai a tene rĩrĩa manakorwo me gĩthaka makĩhoya, ona rĩrĩa manakorwo me irĩma-inĩ makĩhoya, matũnganaga na magerio maingĩ, ũhotani wokaga thutha, ũngĩka research wega. Mwathani arogocwo. Rĩu ira tũratiganĩrĩire nĩ twathoma ũhoro wa Danieli wega, na nĩ atarĩria mũthamaki Nebukadinesaru ũhoro wa kĩroto kĩrĩa arotete. No tũtinagĩa na ihinda rĩa gũthoma ũtaũri wa kĩroto kĩu. Na nĩ ndamũtaarĩirie na ngĩmwĩra nĩ tũgũthiĩ na mbere tũthome ũhoro wa mothamaki marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo kahora kahora, na nĩgetha tũhote gũkinyĩrĩra nginya ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo bũrũri-inĩ wa Kenya, mabũrũri-inĩ mothe ma thĩ na thĩ ĩno ĩ yothe. Nĩgetha ũtaũkwo ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo nĩ ũrĩkũ, na ũthamaki ũrĩa ũkwenda gũthura we ũthure. Nĩ kũrĩ andũ megũthura ũthamaki wa thĩ nĩ gwĩtigĩra kũhũta, nĩ kũrĩ andũ megũthura ũthamaki wa thĩ nĩ gwĩtigĩra ng'aragu na maũndũ maritũ, no arĩa megũthura ũthamaki wa Ngai, kiugo gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Amosi nĩ gĩkũhinga, ũhoro wa andũ gũtũragio nĩ ũthingu na ũtheru wao. Nĩ ndĩreciragia Ngai atwĩhokera mahinda, wona twarĩkĩrĩria ibuku rĩrĩ rĩa mũndũ ũgwĩtwo Danieli, tũkwamba tũthome ibuku inyinyi mũno rĩa mũndũ wĩtagwo Sefania, na twaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania, nĩ tũgũcoka tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio. Na gĩtũmi gĩa tũthome Sefania nĩ tondũ Jeremia nĩ tũmĩnyitĩte mathaa ma rũcinĩ na ũrutani ũcio ũgakorwo wĩ mwega. Korwo tũtirathoma Jeremia tũngĩanyita ibuku rĩa Jeremia. Tondũ nĩ ndakwĩrire mabuku marĩa marĩtie mũno mũno ũhoro wa gũka kwa Jesu Kristo nĩ mabuku matanyihi, nĩ mabuku mũno mũno ma anabii na nĩ mabuku maigana ũna marĩtie mũno thĩinĩ mũno, ũngĩthoma ũharũrũkĩirwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, ũtaũkwo nĩ mahinda na mathaa. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo ũkuona Jeremia ona he handũ arĩtie, nĩ ũkũndirikania nĩ Jeremia cigana, akoiga mũrwaru, na thũngũrũrũ, na cũcũ wa njoka, na ndirahũgĩ, Nyoni icio irĩ inya nĩ imenyaga mahinda macio ma gũthama. Na nĩ tũgũthoma tofauti ya ndirahũgĩ na thũngũrũrũ na cũcũ wa njoka na mũrwaru, kĩrĩa gĩtũmĩte Jeremia agerekanie nyoni icio inya na ũhoro wa gũthama, na tũtaũkwo gĩtũmi nĩ kĩĩ, nĩkĩ gĩatũma ahũthĩre nyoni ici. Nĩkĩ gĩatũma agwete nyoni na aciringithania na ũhoro wa gũthama? No akoiga atĩrĩrĩ, Andũ akwa matirũmbũyagia matuĩro ma cira wa Jehova. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ, na maũndũ macio mothe nĩ tũgũthiĩ tũgĩtaũkagwo. No ũhoro wa nyoni nĩ tũkũwona thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia Na no tũgũcoka hanini mũno nĩ ũhutĩtio nĩ kũguũrĩrio kwa Johana. Mwathani arogocwo. Mahinda marĩa Johana atũmirwo kana ateirwo gĩthima-inĩ kĩa Patimo nĩgetha ũhoro ũyũ ũtũkinyĩrĩre na njĩra ĩrĩa ũtũkinyĩrĩire nayo, ũmenye nĩ kũng'athĩria ang'athĩirie kũhĩa maguta na nyũngũ, arugĩtwo na nyũngũ. Mwathani arogocwo. Andũ acio makĩona ũndũ ũcio ti ũndũ wa kawaida, kũringana na mahinda macio, hinya ũrĩa wonekanaga thĩinĩ wa maguta marĩa mageraga andũ a Ngai ngero. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia na arotũririkana. Nĩ tũgĩtwaranĩte na ibuku rĩa Danieli wega, na nĩgetha tũingĩre ibuku-inĩ rĩa Danieli tondũ twambĩrĩirie Danieli ithano, twambĩte tũgathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Esiteri inya, na tũgataũkwo maũndũ me thĩinĩ mũno Esiteri arĩtie, Na twaingĩrire ũhoro-inĩ wa mahoya, nĩho hatũingĩririe ibuku-inĩ rĩa Danieli ithano, tũkĩona tũtigũtigithĩria, tũkĩingĩra ithathatũ ĩkĩgĩa cama mũno, tũkĩingĩra mũgwanja, tũgĩũka ũguo tũrarĩkia, na rĩu tũkĩona to twambĩrĩirie gatagatĩ no nginya tũcoke ningĩ Danieli ĩmwe, nĩgetha tũnyitithanie, na nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũkĩrĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai. Nĩ tũthiĩte wega, na nĩ tũthomete wega, na Ngai witũ agakorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Na nĩtũratigĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo Danieli nĩera na nĩaria na mũthamaki Nebukadinezaru ũhoro wa kĩroto kĩrĩa arotete. Na ũhoro wa kĩroto kĩu amũtaarĩria wega, tondũ Nebukadinezaru nĩ mũhianano onire wĩrũgamĩtie. Na mũhianano ũcio-rĩ, wagaĩtwo maita maigana? Mũtwe-rĩ, rĩarĩ ihiga mũthemba ũrĩkũ? Gĩthũri-rĩ, na moko-rĩ, rĩarĩ ihiga mũthemba ũrĩkũ? Njohero na ciero-rĩ, na maru-rĩ, na nginya harĩa makinya-inĩ-rĩ, rĩarĩ ihiga mũthemba ũrĩkũ? Mwathani arogocwo. Na mahiga maya-rĩ, o ihiga-rĩ, rĩrarũgamĩrĩra ũthamaki ũrĩkũ? Mwathani arogocwo mũno. Gatagatĩ-inĩ ka kũgayania mothamaki macio maita marĩa magayanĩtio nĩ ũkũnjĩra nĩ maigana-rĩ, o mwena o mwena, o gĩcunjĩ o gĩcunjĩ-rĩ, kĩrarũgamĩrĩra ũthamaki ũrĩkũ? Na nĩ tũrakinyire handũ tũraigua atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Nebukadinezaru o kĩroto-inĩ gĩkĩ-rĩ, nĩonire ihiga, na ndĩrakwĩra ihiga rĩu onire rĩtenjetwo nĩ moko ma andũ. Na ndĩrakwĩra no rĩkorwo arĩ ihiga ta rĩrĩ, no rĩtiĩnyitĩrĩire rwaro-inĩ rwa ihiga, rĩtiĩnyitĩrĩire kware-inĩ ya mahiga nĩgetha ũkĩnyite, tondũ ndahota kwaria ũhoro wa rwaro-ĩ, ũrigwo rwaro rwa ihiga nĩ kĩĩ. Rĩtiĩnyitĩrĩire rwaro-inĩ rwa ihiga, kana rĩtirĩ thĩinĩ wa kware. Ihiga rĩu rĩkĩoywo, rĩtenjetwo nĩ moko ma andũ, rĩgĩũka rĩgaragarĩte na ihenya mũno, rĩgĩũka rĩkĩgũtha magũrũ ma mũhianano ũcio. Na thutha wa mũhianano ũcio kũharaganio na ihiga rĩu-rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩratwĩraga atĩa? Atĩ wothe ũkĩmemendwo, ũgĩtuĩka ta mũũngũ ũrĩa ũmbũragwo. Mwathani arogocwo. Ũguo-rĩ, nĩguo Mũthamaki Nebukadinezaru aarotire. Na nĩgetha ataũrĩrwo nĩ Danieli nĩ ngũririkanie hanini-rĩ, ũririkane nĩ kwarĩ andũ mũndũ ũgwĩtwo Nebukadinezaru acokanĩrĩirie. Nĩ acokanĩrĩirie andũ mĩthemba ĩigana ũna, no nyende ũndirikanie atĩrĩrĩ, nĩ andũ aigana acokanĩrĩirie arĩa maremirwo nĩ gũtaũra kĩroto na makĩhana nginya ta mangĩmwarĩria ũru, na makĩhana nginya ta mangĩikania ciugo, nĩgetha mareke mathũgũta ma mũthamaki mokĩre arekererie gĩkuũ bũrũri wa Babuloni na kanua gake. Na tũrakora nĩ harĩ mũndũ warĩ thĩinĩ mũno wa nyũmba ĩyo ya mũthamaki, na mũndũ ũcio no nyende ũndirikanie etagwo atĩa. Mwathani arogocwo. Ũrĩa wakinyĩrĩirwo nĩ ndũmĩrĩri ĩyo na ũrĩa waheirwo rũtha rwa kũũraga andũ acio mĩthemba ĩrĩa ũkũnjĩra nĩ mĩthemba ĩigana arĩa maarĩ thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki. Nĩ ndĩmagwetete mũno. Bwana asifiwe sana. Na agĩtuĩka nĩ aigua ũhoro ũcio na nĩ aheo ũhoro ũcio na nĩ ũkũnjĩra ona mũndũ ũcio etagwo atĩa. Nĩwe wanyitire mũndũ ũgwĩtwo Danieli, maandĩko makoiga akĩmũtwara ihenya, akĩmũhanyũkia harĩ mũthamaki Nebukadinezaru. Mwathani arogocwo mũno. Na amũhanyũkia Tondũ mũndũ ũgwĩtwo Danieli nĩerire mũthuri ũcio wa gĩtĩo, Tiga kũũragana, tiga gũita thakame. Ndwara harĩ Mũthamaki Nebukadinezaru, nĩngũthiĩ kũmwĩra ũrĩa arotete, nĩngũmũhe kĩroto gĩake na ũtaũri wakĩo. Na hau nĩho tũkinyĩte, tũgakorwo nĩtũthomete na tũkamenya ũrĩa mũthamaki arotete. No rĩrĩ, Danieli nĩ atarĩria ũndũ ũrĩa uma mũritũ mũno na ũrĩa wĩ thĩinĩ mũno na ũrĩa uma kĩriga kũrĩ andũ arĩa mũthamaki aracokanĩrĩirie kana acokanĩrĩirie Mũthamaki Nebukadinezaru. No rĩu-rĩ, atigia ũtaũri wa kĩroto kĩu. Mwathani arogocwo. Nĩgetha tũthiĩ na mbere na tũingĩre ũtaũri-inĩ wa kĩroto kĩu, Reke twambe tũheeo rwĩmbo, na ũhumbũrie na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli igĩrĩ kamũraini ka 36, na ũthiĩ ũkĩndaragĩria gatagatĩ-inĩ ga ciũria icio ciothe ndoria. Mwathani arogocwo. Na nĩgetha nyone atĩrĩrĩ, andũ aya a Ngai tũrĩ o hamwe. Bwana asifiwe sana. Na ũtige gũcokia kĩũria kĩmwe. Wacokia, mĩrĩterĩ wacokia mũtwe nĩ thahabu-rĩ, ĩ nakĩo kĩrĩa, ĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ wacokia mũtwe nĩ thahabu, ĩ nakĩo kĩongo nĩ kĩĩ? Ĩ nayo ngingo nĩ kĩĩ? Ĩ namo matũ nĩ kĩĩ? Cokia wega kahora ũtarĩ na ihenya. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Tũheo rwĩmbo, Andũ arĩa Ngai a tene a nyũmba ya Isiraeli, nĩgetha ũkorwo wacokia ciũria ciothe, na ũcoke ũkorwo wahumbũria thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli igĩrĩ kamũraini ka 36, na haha nĩ kũigua atĩrĩrĩ, ũrĩa kĩroto kĩu gĩataũrirwo, tondũ nĩerwo ũrĩa arotete. Thank you. Andũ arĩa Ngai a tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova. Makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara, kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu yoerwo na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara, kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka 70, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara, kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ ma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara, kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara, kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara, kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara, kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Amen, amen, amen. Nĩ ndĩrona andũ no marageria no marageria gũcokia ciũria na nĩ ndona nĩ mwageria. Na ndoria atĩrĩrĩ, ndirarega mũtwe warĩ wa thahabu, matũ marĩ ma kĩ? Mo. Maitho marĩ ma kĩ mũtwe-inĩ ũcio? Njuĩrĩ-rĩ, gatagatĩ-inĩ ka mũtwe-inĩ ũcio-rĩ, ciarĩ cia kĩ? Ciarĩ cia ihiga mũthemba ũrĩkũ? Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndona nĩ mwamenya mũndũ ũrĩa wateng'eririe Danieli kũrĩ mũthamaki etagwo Arioku. Nĩ ndona nĩ Mũndĩritũ nĩ atũcokeria, nĩ watho warutirwo gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa marĩ ogĩ moragwo. Mwathani arogocwo. No gatagatĩ-inĩ ka andũ acio ogĩ-rĩ, maarĩ andũ mĩthemba ĩigana thĩinĩ wa arĩa mũthamaki agĩtĩte? Na Danieli nake agĩũka rĩrĩ na gakundi gake. Bwana asifiwe sana. Ĩ, ndĩrona mũndũ oiga atĩrĩrĩ, ago na, na aragũri na arogi na Akalidei. Ehe, nĩ wega Ngai akũrathime mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Harĩ ũndũ mũtaranjĩra, mũtiranjĩra maitho marĩ ma kĩ mũtwe-inĩ ũcio. Ndirarega mũtwe warĩ wa thahabu, matũ marĩ ma kĩ, maitho marĩ ma mahiga marĩkũ, njuĩrĩ yarĩ ihiga rĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Kĩũria kĩu nĩ mũgũcokia Spora Guru. Nĩmwaigua? Tũkĩrĩkia haha tũkorwo mũthoketie ciũria. Aha. Ndona military akiuga mũtwe nĩ thahabu, gĩthũri na moko nĩ betha, iron. Aha. Nda na ciero nĩ gĩcango, bronze. Magũrũ nĩ kĩgera. Na nĩ kĩgera, ndũkariganĩrwo kuga magũrũ nĩ kĩgera gĩtukanĩtio na rĩũmba, iron. Sawa sawa? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Njuĩrĩ na matũ na iniũrũ na maitho nĩ part ya mũtwe kwoguo o ngugaga mwĩ toro nĩ mwacokerio nĩ nimũ Ndĩritũ. Ngorocandi aroria Bishop nĩ kwarĩ maitho kweri? Hau anga mwarimũ nda Ngo ndanyona kana mwĩ toro ndũĩ rĩngĩ nĩ mũkomaga no nĩ ndona mũtirĩ toro. Ngai amũrathime. Njuĩrĩ na matũ na iniũrũ na maitho nĩ part ya mũtwe kwoguo yarĩ ya thahabu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai amũrathime. Ũguo rĩ, nĩ ndona tondũ nĩ tũranyita rĩ, rĩu no tũthiĩ hau hangĩ. Tondũ korwo mũtiracokia ũrĩa kũrĩ rĩ, no ngĩrigwo atĩrĩrĩ, ona haha hangĩ tũraingĩra ha ũhoro wa ũtaũri wa kĩroto ũkũnyita kĩ? Mwathani arogocwo. Nĩ ndona haha mũndũ ũkũnyandĩkĩire atĩ iniũrũ no nginya rĩkorwo rĩarĩ rĩa bronze nĩgetha rĩgacaini. Mũtwe nĩ thahabu no iniũrũ nĩ kĩ? Andũ aya nĩ a Ngai. Mwathani arogocwo. Reke nyone ũngĩ ũgũcokia. Nĩ kũrĩ angĩ mageraga ka waru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Matũ matiandĩkĩtwo marĩ rangi ũrĩkũ. Githĩ ndũkuona mũndũ ũcio nĩ arahiũha gwĩciria? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Twendaga tũgaikara tũkenete nĩ tondũ wa Mwathani na nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ mothe tũmaige guoko-inĩ kwa Ngai nĩgetha Ngai atwarane hamwe na ithuĩ. Twĩ thĩinĩ wa Danieli igĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ka 36. Na tũrenda kũingĩra tũigue tondũ Danieli nĩ aratarĩirie, ira nĩ tũrathomire ũrĩa aratarĩirie mũthamaki ũrĩa kĩroto kĩhana. Na aramwĩra maũndũ macio mothe. Na nĩgetha tũkinyĩrĩre kamũraini ga 36 rĩ, ta reke tũcokere kamũraini ga 35 gothe ĩ, nĩgetha twambĩrĩrie 36 wega. Bwana asifiwe sana. Na we wanyitanĩra na ithuĩ ũmũthĩ, ririkana twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na tũrĩ ũrutani-inĩ wa kiugo kĩa Ngai na nĩ tũkoretwo tũgĩtuĩria kĩrĩra kĩa ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Na nĩ kũrĩ na maũndũ maigana ũna twarĩtie na ndungata ici cia Ngai Na nĩ njũĩ waingĩra YouTube-inĩ nĩ ũgũ catch up, nĩ ũgũkora maũndũ macio mothe waingĩra YouTube-inĩ ya Bishop John Gĩthirĩ, rũgano rũu ruothe nĩ ũkũrũkora na maũndũ macio mothe nĩ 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 ũkũbuatithania wega na gũtirĩ ũndũ ũgũkũhĩngĩca. Nĩ ndona Spora Guru akiuga mũtwe nĩ thahabu yahenagia, ndiugaga maitho na njuĩrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa kamũraini ga 35 na nĩ gũcokera, tũtikwaria mũno, nĩ kũingĩra tũkũingĩra thĩinĩ wa ũtaũri-inĩ wa kĩroto kĩu na nĩgetha tũthiĩ na mbere. Nakĩo kĩgera kĩu gĩkĩmemende Gĩkĩmemendeka hamwe na rĩũmba, na gĩcango, na betha, Mwathani arogoocwo, na thahabu ĩgĩkĩmemendeka hamwe ciothe, ciothe hamwe, igĩtuĩka ta mũũngũ ũrĩa ũmbũragwo kĩhuhĩro-inĩ hĩndĩ ya themithũ. Na no twende mũndũ atũtaarĩrie atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya themithũ nĩ ĩrĩkũ? Themithũ. Hĩndĩ ya themithũ. Nacio ikĩhuhũkio nĩ rũhuho igĩthira biũ, na itiigana gũcoka kũmenyeka harĩa irĩ. Bwana asifiwe sana. No ihiga rĩu rĩagũthire mũhianano ũcio rĩkĩneneha. Bwana asifiwe sana. Ihiga rĩu rĩkĩneneha rĩgĩtuĩka rwaro rwa ihiga, naruo rũkĩiyũra thĩ yothe. Hau nĩho tũrakinyirie na tũreinũkĩra. Bwana asifiwe sana. Ta nĩ njokerio themithũ nĩ kĩĩ? Na hĩndĩ ya themithũ nĩ ĩrĩkũ? Bwana asifiwe. Na rĩu twĩ thĩinĩ wa Danieli igĩrĩ kamũraini ga 36. Danieli kĩheo gĩkĩ ararutithia wĩra kĩheanĩirwo mahoya-inĩ. Na ndanetukania na irio cia kwa mũthamaki, ndetukanirie na irio cia kwa mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Na nĩ akinyĩrĩirwo nĩ gũkinyĩrĩra mũthamaki na akĩgererio moko-inĩ ma mũndũ ũyũ wetagwo Arioku. Na ndĩrakwĩra gũtirĩ mũthamaki ũtakoragwo na Arioku wake. No Arioku aitũ matikinyagia riboti njega kũrĩ athamaki arĩa matwathaga thĩinĩ wa thĩ. Mwathani arogocwo. Arioku nĩarĩ na hinya agĩe na roho wa ũiru orage andũ aya ogĩ, ago, aragũri, na Akalidei, na athomi a njata, athomi a nĩ tũraririe ũhoro wao. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrakũria we njata yaku yakĩrĩ ĩrĩkũ na ũrakĩnjĩra. Na andũ aya-rĩ, arathi a mohoro-rĩ, nĩ Danieli wamongereire ho, nĩwe wamagwetire na kanua gake. Na arathi a mohoro nĩngũgeragia gwĩciria ũhoro wao, ngona arathi a mohoro kĩrĩa gĩatũmire Danieli amongerere, Ngona ta angĩkorwo e area-inĩ ĩno o nake no akorwo e gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa ogĩ na arathi a mohoro. Tondũ mwena ũyũ ũngĩ no metwo anabii, oni maũndũ. Mwathani arogocwo. No nĩ niĩ ngwĩciragia, nĩ ngwĩraga hau nĩ gĩthirĩ weciria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo Arioku ndarekire thakame ĩitĩke, ndarekire bũrũri ũthahe, ndarekire aciari matige ciana ciao kana ciana itigwo nĩ aciari, ũguo thakame ndĩaitĩkangire. Na nĩkĩo aigua Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩhota gũkuhĩrĩria mũthamaki? Aamũteng'eririe ihenya. Na rĩu Danieli nĩ aruta wĩra wake wa kwamba kwĩra mũthamaki ũrĩa arotete. Kamũraini ga 36, Danieli 2:36, Kĩu nĩkĩo kĩroto kĩrĩa warotire. Rĩu ta reka tũtaũrĩre mũthamaki kĩroto kĩu gĩake. Ta rekei twambĩrĩrie gũtaũrĩra mũthamaki kĩroto kĩu gĩake. Bwana asifiwe sana. Na haha ũkururĩre, tondũ rĩu haha nĩ roho wa kĩheo kĩrĩa Danieli aheirwo nĩ Ngai, nĩ roho wa ũũgĩ ũraruta wĩra thĩinĩ wa State House kũrĩa kwa Nebukadinesaru. We mũthamaki witũ-rĩ, nĩwe mũthamaki wa athamaki. Na nĩwe Ngai wa igũrũ aheete ũthamaki wothe na ũhoti wothe, na hinya wothe, o na ũhoro wothe wa gwĩkĩrĩrũo. Bwana asifiwe sana. Mũthamaki Nebukadinesaru akĩambĩrĩria gũtaarĩrio nĩ mũndũ wa Ngai wetagwo Danieli. Akĩmwĩra we mũthamaki witũ-rĩ, nĩwe mũthamaki wa athamaki, Na nĩwe Ngai wa igũrũ aheete ũthamaki wothe, na ũhoti wothe, na hinya wothe, o na ũhoro wothe wa gwĩkĩrĩrũo. Ũguo aarĩ mũthamaki mũkaru, mũthamaki wĩ na hinya, mũthamaki wĩ na igweta, mũthamaki ũĩkaine. Mwathani arogocwo mũno. Na mũthamaki wĩ na hinya mũingĩ. No ũthamaki ũyũ-rĩ, Nebukadinesaru tiwe wehete, tiwe wenengerete, anengereirio gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ta humbũria na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu ĩmwe kamũraini ga 17. Ibuku rĩa Jakubu ĩmwe mũraini wa 17, James, Jakubu nĩ James na gĩthũngũ. Na wakinya ho rĩ, ũtwĩre na ũtwĩre namba cia magũrũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Danieli akĩra mũthamaki, we nĩwe mũthamaki wa athamaki, na nĩwe Ngai wa igũrũ ahete ũthamaki wothe. Nĩwe Ngai wa igũrũ ahete ũthamaki wothe, Nĩwe Ngai wa igũrũ ahete hinya wothe. Nĩwe Ngai wa igũrũ ahete ũkaru wa mĩthemba yothe. Na ti itherũ nĩguo. Noguo nĩguo Nebukadinesaru aatariĩ. Bwana asifiwe sana. Na hinya wothe o na ũhoro wothe wa gwĩkĩrĩrwo. Ũguo mũthamaki nginya ona gwĩkĩrĩrwo nĩ ũbatiĩ nĩ gwĩkĩrĩrwo. Na nĩkĩo kuona mũthamaki ũyũ aga gwĩkĩrĩrwo nĩ ago, na aga gwĩkĩrĩrwo nĩ aragũri na Akalidei, akĩ declare andũ acio makue, arĩa ogĩ arĩa maarĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Babuloni. Akiuga andũ acio makue tondũ nĩ marega kũmwĩkĩrĩra. Tondũ ririkana he handũ mamwĩrire gũkũ guothe tũtirĩ tuona mũndũ ũragia ago na aragũri, tũtirĩ tuona mũndũ ũroria mũndũ mũgo maũndũ ta maya. Nĩ maũndũ maritũ mũno mũthamaki ũroria, tũtirĩ tuona mũthamaki ũngĩ tawe. Haiya, na magĩkinyĩra ago na Akalidei. Mũthamaki nake akĩmarora, akiuga moragwo, akĩruta watho wa moragwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo kiugo gĩkĩ gĩa gwĩkĩrĩrwo nĩkĩo kĩarurumũkire thĩinĩ wake. Akĩona andũ aya matinanjĩkĩrĩra ũrĩa batiĩ gwĩkĩrĩrwo, matiramenya hinya na ũhoti ũrĩa hetwo, matiramenya rebo-inĩ ĩrĩa ndĩ ya ũthamaki, Ũguo nĩ manyarara ũthamaki ũrĩa hetwo, nĩ manyarara hinya ũrĩa ndĩ naguo, o na ũhoti ũrĩa hetwo nĩ maũnyarara. Mwathani arogocwo. Akĩmenya nĩ gũtua egũtua itua rĩega na irũmu rĩa kũmoraga na kũmanina. Ta reke tũingĩre thĩinĩ wa James 1374 nĩguo muoiga eh? 1374 ĩkoragwo ha? Ndiũĩ kana ĩno yakwa ĩna hau, no Ngai witũ akĩrĩ o mũtugi. Ĩni ĩho nĩ ndamĩona. Ta reke tũingĩre thĩinĩ wa Jakubu ĩmwe mũraini wa 17. Maandĩko na Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, Ũheani o wothe wa maũndũ mega, o na kĩheo o gĩothe kĩrĩa kĩagĩrĩire kũna, nĩciumaga igũrũ, igaikũrũka ciumĩte kũrĩ Ithe witũ, mwene motheri ma igũrũ. Mwene motheri ma igũrũ. Ũrĩa ũtagariũkaga na ndarĩ na kĩĩruru gĩa kũgarũrũka. Bwana asifiwe sana. Ũguo gatagatĩ-inĩ ga gũtũgĩrio kũrĩa Nebukadinesaru atũgĩrĩtio nakuo kwaheanĩirwo igũrũ. Gwĩkĩrĩrwo kũrĩa kwarekereirio moko-inĩ ma mũthamaki ũgwĩtwo Firauni, gwĩkĩrĩrwo kũu kwaheanĩirwo igũrũ. Na Ngai ũyũ wamũhete, na Ngai ũyũ ũheanaga, ndagariũkaga, na ndarĩagĩra andũ ake ng'ũũrũ. Andũ nĩo macokaga makagarũrũka makoima wega-inĩ wa Ngai na makoima kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ ona ndarĩ akorwo nginya na kĩruru gĩa kũgarũrũka, arekereirie kĩheo kĩa mũthemba o wothe. Mwathani arogocwo mũno. Maandĩko maroiga, Ũheani o wothe wa maũndũ mega, o na kĩheo o gĩothe kĩrĩa kĩagĩrĩire kũna, nĩ ciumaga igũrũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ciumaga kĩ? Igũrũ. Igaikũrũka ciumĩte kũrĩ Ithe witũ. Na ciikũrũkaga ihenya ciumĩte kũrĩ Ngai. Kĩheo gĩothe kĩrĩa wĩ nakĩo gĩa ũtungata kiumĩte igũrũ. Na gĩũkaga gĩteng'erete kĩerekeire harĩ we. We nĩwe ũgarũkaga Ngai na ũrĩa ng'ũũrũ, ũkoima njĩra-inĩ cia Ngai, no kĩheo gĩkoragwo kĩrekereirio kuuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ta ririkana Mũthamaki Pilato na Mũthamaki Herode. Ũririkane gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩa Jesu atwarirwo kwa Pilato na rĩrĩa acokirio kwa Herode, akĩrutwo kwa Herode agĩcokio kwa Pilato, maita mehinga mana matatũ. Athamaki acio erĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga matiaranagĩria, matiarĩ ndũgũ, marĩ ũthũ. No ũrĩa maracũganĩria nĩ wendo nginya makĩambĩrĩria kwaranĩria. Na nĩ woririo, We nĩwe Mũthamaki wa Ayahudi? Agĩkira. We nĩwe Mũthamaki wa Ayahudi? Agĩkira. Akĩĩrwo nĩ Pilato ko ũtoĩ? Na ũmenye na Herode nĩ acokerire ciugo icio, ndĩ na hinya njuge wohorwo. Ũrakira nĩkĩ? Ko ũtoĩ ndĩ na hinya njuge wohorwo? Jesu akĩrigwo hinya ũcio mũndũ ũgwĩtwo Herode na Pilato menaguo-rĩ, kaumĩte kũ? Kothondekagĩrwo kũ? Githĩ ndũgũthondekagĩrwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki Ũthamaki-inĩ wa Ngai? Githĩ ndũthondekagĩrwo igũrũ kũrĩa Jesu aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai? Jesu hau nĩho atumũkĩire akĩririkania Herode na akĩririkania Pilato, ndũngĩrĩ na hinya ũcio tiga ũhereirwo igũrũ. Ũguo ũheani wothe wa maũndũ mega umaga guoko-inĩ kwa Ngai. Mwathani arogocwo. O na kĩheo o gĩothe kĩrĩa kĩagĩrĩire kũna nĩ ciumaga igũrũ. Iheo cia thiomi ciumaga igũrũ. Iheo cia kũhonia andũ a Ngai ciumaga igũrũ. Iheo cia kũhonia ngoro ici ikagĩa na gĩkeno na ikagĩa na gĩkindĩrio na ikagĩa na gĩeterero kĩega wĩra-inĩ wa Ngai, kĩheo kĩu kiumaga igũrũ. Mwathani arogocwo mũno. Kĩheo kĩa ũrutani, ũrutani wa kiugo kĩa Ngai ũheanagĩrwo igũrũ. Kĩheo gĩa ũtaũri wa iroto na cioneki ta kĩrĩa kĩaheirwo Danieli kĩaheanĩirwo igũrũ, githĩ tũtithomete na tũkaigua na tũkamenya nĩ igũrũ rĩa confirmire. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia. Mũti Stephen nĩ atwĩra ũhoro ũcio wĩ thĩinĩ wa John 19. Na ta reke ngwĩre, rĩrĩa tũrĩtua gũthoma ibuku rĩa John the Gospel, John the Gospel, ikiwa peke yake, nĩ kũmaka ũkamaka. Gũtirĩ ibuku iritũ thĩinĩ wa New Testament ta ibuku rĩa John. Tiga ũguo mwĩtigagĩra kũguũrĩrio gatagatĩ-inĩ ka arutwo a Jesu Kristo, tiga ũguo mwĩtigagĩra kũguũrĩrio na Danieli, atĩ niĩ ndigũthoma tondũ ndĩraririkanire handũ ndĩraiguire atĩ anga araika magĩũka, anga ciũmbe inya i muoyo ireka, ngamaka nginya ũkaga gatoro. No nĩ nyonaga nĩ ũrimũ wa kĩroho na rebo-inĩ ĩrĩa ũreretwo nayo kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tondũ ciũmbe inya iria i muoyo ti cia gũkũguoyohia. Ona athuri acio 24 ti a gũkũguoyohia. Ndaimono nĩcio imakagia andũ. Ũguo ũngĩkorwo wĩ ũthamaki-inĩ wa nduma, no nginya ũmakio nĩ kĩũmbe kĩu, nĩ ciũmbe icio inya iria i muoyo. Ona mũraika wa Ngai angĩkumĩrĩra, ndũbatiĩ gũkorwo na guoya, tondũ nĩ wa ũthamaki waku, nĩ mũndũ wa kwanyu woka. Bwana asifiwe sana. No kĩrĩa gĩtũmaga andũ mamake nĩ tondũ wa ũthamaki ũrĩa me thĩinĩ waguo. Ta rĩu niĩ ingiumĩrĩrwo nĩ mũraika wa Ngai haha, Batiĩ kũmũria brother nĩ woka? Watũmwo atĩa na ndĩ kĩgongona-inĩ? Werwo njĩke atĩa? Ngire kana thiĩ na mbere? Na nĩkĩo kuona nginya ona Zekaria ndaiguire thĩna hĩndĩ ya ngwatanĩro ya afia yakinya agĩthiĩ gũcinĩra Jehova ũbumba akiumĩrĩrwo nĩ mũraika Jibiraeli. Ti kũra orire, nĩ gũthikĩrĩria athikĩrĩirie. Na akĩambĩrĩria nginya ngarari nake. Na nĩho mũraika amũgũthũkĩirie akĩmwĩra nĩ niĩ Jibiraeli ũrĩa ũrũgamaga harĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũbatiĩ gũkorwo na guoya wĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai angĩkorwo nĩ roho mũtheru wa gũikũrũkĩra. Ũragĩkorwo nĩ roho, ũragĩkorwo na guoya nĩkĩ na roho mũtheru nĩ wa Ngai mũtũra muoyo na nĩwe twetagĩrĩra. Ũngiumĩrĩrwo nĩ mũraika wa Ngai atĩa ũguoyohe? To ũgĩkorirwo wĩna gathĩna na ũthamaki ũrĩa tũraria ũhoro waguo? Ko ũtarona mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ oimĩrĩrwo nĩ ũtheri nĩũmenyaga gĩtũmi kĩa rũndwo thĩ we? Na akĩigua mũgambo, Saũlũ, Saũlũ, ũnyariraga nĩkĩ? Niĩ ũyũ haha Mwathani. Niĩ nĩ niĩ Mwathani ũrĩa ũnyariraga. Ũkĩra ngũtũme Dameski. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwĩnyihia enyihirie, akĩrekio thĩ akĩnyihia, agĩthikĩrĩria. Matũ maitũ matikoragwo me ready kũigua thauti cia araika, tondũ roho ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ ti wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩkĩo tũguoyohaga. Ta rĩu mũraika wa Ngai angĩnyumĩrĩra haha, batiĩ gũkena. Ona egũkĩhũthĩria wĩra tondũ nĩ ekũhe direction. Anjĩre gĩthirĩ, gĩthirĩ. Na tondũ rĩngĩ nani nĩ ng'athagia, gĩthirĩ, ĩ? Wee, gerera haha na haha na haha. Kana anjĩre ndũkoime studio. Igana rĩu rĩaku rĩ mũhuko rĩ, kũrĩ andũ megũgũtunya haha nja. Ndingiuma, tondũ ũrĩa wanjatha-rĩ, nĩ gũtũmwo atũmĩtwo kũrĩ niĩ. Kĩrĩa twĩkaga nĩ tũrĩ ngarari ta cia Zekaria. Na ngarari ici cionekire gatagatĩ-inĩ ga kĩgongona. Ndiũĩ kana nĩ ũmenyaga nĩ imwe ciatũmire Johana agerere thĩna-inĩ, tondũ kĩhumo gĩake nĩ kĩa ngarari. Na nĩkĩo ũrona agĩthiĩ gũkararia kũrĩa kwa Herode na Filipu akoragwo. Bwana asifiwe sana. Na agakararania na Akalidei, akehera thĩinĩ wao agathiĩ gwĩtũria, agathiĩ gwĩtũria River Jordan. Nĩ harĩa aciarĩirwo, nĩ harĩa arathĩirwo. Bwana asifiwe sana. No nĩ harĩ ũndũ Isaia arĩtie ũhoro wa Johana Mũbatithania, na nĩ hitho nene mũno, nĩngakwĩra twakinya hau. Bwana asifiwe sana. Tũtikae gũtukania ũhoro na ndeto. Ũguo-rĩ, ũheani o wothe wa maũndũ mega, o na kĩheo o gĩothe Kĩrĩa kĩagĩrĩire kũna nĩciumaga igũrũ, igaikũrũka ciumĩte kũrĩ Ithe witũ, mwene motheri ma igũrũ, ũrĩa ũtagariũkaga na ndarĩ na kĩĩruru gĩa kũgarũrũka. Mwathani arogocwo mũno. Ngwĩciria nĩwanyita hau. Ũtaũri ũyũ wa iroto ũheanĩirwo igũrũ. Ũthamaki ũyũ wa Nebukadinesaru ũheanĩirwo igũrũ. Ũguo e mwega kana e mũũru, ũthamaki wake ũheanĩirwo guoko-inĩ kwa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ ũgwĩtwo Danieli nĩ aramwĩra wega atĩ ũthamaki wothe na ũhoti wothe na hinya wothe o na ũhoro wothe wa gwĩkĩrĩrwo wĩ moko-inĩ maku we mũthamaki witũ, Mũthamaki Nebukadinezaru. Ũguo ang'athĩrio nĩ ago na aragũri na andũ arĩa ogĩ nĩkĩo atuire gĩkuũ. Tondũ maũndũ macio matatũ nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩkwo. Tondũ mũndũ ũyũ nĩ wa gwĩkĩrĩrwo, nĩ ahetwo hinya, nĩ ahetwo ũhoti, nĩ mũndũ wĩna ũtonga mũnene. Ũguo akaigua akarigwo rĩu ũyũ nĩkĩ aroiga, kataramenya niĩ ndĩ ũ. Kataramenya nũ ũhete ũthamaki, kataramenya baba nũ. Nĩ twanyitanĩra ndungata cia Ngai. Na nĩ wanyita ũhoro wa mũthamaki Nebukadinesaru, hinya ũrĩa ahetwo na ũhoti ũrĩa arĩ naguo. Na nĩ ũĩ aratarĩrio nũ? Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Arataarĩrio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Ta reke tũthome kamũraini ka 38, 38. Ningĩ kũndũ o guothe kũrĩa ciana cia andũ itũũraga-rĩ, nĩacineanĩte moko-inĩ maku. Ũũ! Nũũ ũyũ ũneanĩte ciana cia andũ Kũndũ guothe kũrĩa itũũraga, handũ hothe haikaraga mũndũ, atĩ nĩ acineanĩte moko-inĩ maku. Bwana asifiwe sana. Alafu ningĩ agakũhe nyamũ cia gĩthaka o na nyoni cia rĩera-inĩ. Nĩkĩo ndakwĩra ũhoro wa nyoni iria ciĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, nĩ tũgũtuĩria ũhoro wacio. Na nĩ ũkũigua kĩrĩa gĩtũmĩte Jeremia acigwete. Tondũ ndakwĩrire atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ o na ũmwe wĩ thĩinĩ wa New Testament ũtarĩ thĩinĩ wa Old Testament. Sana sana ũndũ ũrĩa warĩtio wĩna wĩ ngerekano. Na nyoni icio nĩ igũtũruta hau itũtware thĩinĩ wa New Testament. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha arĩa marũaga na kĩrĩkanĩro gĩkũrũ magatiga mbara, no nĩ nyonaga nĩ rebo. Ũngĩrutwo ngari nĩ mũndũ ũkinyaga breki emergency, ũrĩtwarithagia ũguo? Na ũhoro ũyũ andũ matiwenjagĩra, matiwenjagĩra. Na ona maũthoma ona twaũthoma, tũũthomaga ta nobo. Na kĩrĩa gĩtũmaga twage gũtaũkwo, tondũ ũgĩ ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ wa mũndũ. Nĩ theology ya mũndũ. Nĩ mũndũ watengire gĩthomo, akĩona nĩ kĩaigana no akĩgaĩre andũ. Bwana asifiwe sana. No ũgĩ wa Roho Mũtheru nĩ ũgũconnectaga kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio na ndũhĩngĩkaga. Na agakũhe roho wa ũtaũku na agakũhe roho wa ũmenyo. Bwana asifiwe sana. Nĩwona nyoni cia rĩinĩ nĩ ciagwetwo nĩ Danieli? Nĩ ngũkwĩrĩte ũhoro wa Jeremia 8:7 Ti mũrwaru na ndirahũgĩ na thũngũrũrũ na cũcũ wa njoka nĩ imenyaga mahinda macio ma gũthama, no andũ akwa matirũmbũyagia matuĩro ma ciira wa Jehova. Ngai nĩwe ũheete Nebukadinezaru ũkaru ũyũ wothe, hinya ũyũ wothe, na ũhoti ũyũ wothe, na agĩtuĩria kĩrĩra, agĩtuĩria kĩrĩra kĩa Ngai. Nĩ akĩrĩtwo nĩ nyoni ici cia rĩera-inĩ, na nĩ aheetwo hinya wa gũciatha, no nĩ njũgĩ kũmũkĩra, tondũ we, Bwana asifiwe sana, ndamenyaga mahinda ma gũthama. Ndataũkagwo nĩ mahinda ma gũtuĩria kĩrĩra kĩa Ngai. Na ataũkwo ũmũthĩ, hwaĩ-inĩ akoragwo ariganĩirwo. No nyoni yatua nĩ gũthama ũmũthĩ ĩthamaga ĩthiĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai kana nĩ mũkomire hihi? Hallelujah. Ta reke tũcokere kamũraini ga 38 tũthome kahora kahora na twĩcirie atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũma nengerwo nginya nyamũ cia gĩthaka? Nĩkĩ gĩatũma nengerwo nginya nyoni cia rĩera-inĩ? Nĩkĩ gĩatũma aririkanio hinya ũrĩa enaguo? Ningĩ kũndũ o guothe kũrĩa ciana cia andũ itũũraga-rĩ, nĩacineanĩte moko-inĩ maku. Ningĩ agakũhe nyamũ cia gĩthaka o na nyoni cia rĩera-inĩ, nĩguo, nĩ getha ũciathage ciothe. Thĩinĩ wa nyamũ cia gĩthaka na nyoni cia rĩera-inĩ-rĩ, nĩ kũrĩ nĩ kũrĩ kĩrĩa gĩtagwo kĩa wildlife, na nĩkuo andũ atua magĩthiaga gũkĩrorera nyamũ icio. Ũguo-rĩ, ta rĩu minister wa, meĩtaga minister wa kĩ acio? Acio atua na kĩrĩa? Ngai witũ arotũteithia. Akoragwo e rungu rwaũ? Akoragwo e rungu rwa mũthamaki. Ũguo nginya nyoni iria ciĩna kũrĩa Masai Mara ciathagwo nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta. Mbogo iria ciĩna gũkũ Tsavo ciathagwo nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta. Nĩ example ndĩrakũhe nĩgetha ũnyite. Na ngwĩraga tũkĩhũthĩra mũthamaki witũ tũtingĩhũrwo mũno na tũtingĩũrio mũno tondũ nĩ ũrutani-inĩ tũrĩ. Okorwo nĩ na gũkũ kũngĩ, nĩ kũ kũngĩ gũthiagwo National Park? Nĩ kũ kũngĩ gũthiagwo? Mĩrũthi ĩyo ĩna kũu. Mũndũ ũrĩa ũrũgamagĩrĩra area ya mĩrũthi, minister wa ũgendi, one rĩu rĩu rĩtwa rĩu akĩrĩ rĩo ngwendaga, tourism, nĩ ndona. Minister wa tourism rĩ, minister wa ũgendi rĩ, akoragwo ahetwo wĩra nũ? Akoragwo ahetwo wĩra nĩ mũthamaki wa bũrũri. Na ahetwo wĩra nĩ mũthamaki wa bũrũri-rĩ, ũguo rĩrĩa nyoni irakua-rĩ, nĩoragio kĩũria, nĩkĩ kĩratũma njigue nyoni nĩ irakua cia bũrũri wa Kenya? Nĩkĩ kĩratũma njigue njogu nĩ iciaranire mũno na ndũraciendia South Africa? Nĩkĩ kĩratũma njigue mbogo ĩrĩa ya white nĩ yathira? Nĩkĩ kĩratũma? Nĩ ekũria, tondũ nĩwe ũhetwo hinya. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana nĩ twataũkwo hau. Mũthamaki no age gwatha nyoni direct, no kũgerera hinya-inĩ ũrĩa enaguo wa nyamũ cia wa bũrũri, nyamũ ciothe cia gĩthaka ci moko-inĩ make through mũndũ ũrĩa ũmũrehagĩra riboti. Masai Mara nĩ kũrokĩte ageni na nĩ marahũrirwo rũhĩ nĩ Maathai. Nĩ marahũrirwo rũhĩ nĩ Agĩkũyũ. Agĩkũyũ acio nĩ methwo manyitwo. Ĩhĩ, kũrĩa mũtitũ-rĩ, kwĩna tũmĩcaina tũraruta njogu mĩguongo. Tũru. Shifter-rĩ, nĩ ciagarũrũkire rĩu itikoragwo irĩ Agĩkũyũ na itikoragwo arĩ Ikamba kana, rĩu nĩ tũmĩcaina. Na ũkarigwo atĩrĩrĩ, tũingĩrire Kenya na twamenya kũrĩa njogu citũ irĩ. Tũgathiĩ tũkaiya mĩguongo. Na nĩũramenya nĩ tũmũndũ tũhanaine tuothe. Ũkamaka mũno. Ũkona mũthamaki nĩ athana andũ acio meke atĩa? Tondũ nĩwe wĩna hinya wa gwatha nyamũ icio cia gĩthaka. Mwathani arogocwo. Ona kwĩ hĩndĩ ndecirĩtie China rĩ, tarĩ haha Tanzania. Ngĩcoka ngĩona anga tarĩ haha Ũganda. Aca, ngĩcoka ngĩririkana nĩ haraiharaihu. To ta rĩu ũngĩigua nĩ mũganda ũraiya nyoni cianyu, njogu cianyu mĩguongo rĩ, nĩ ũkũmenya no gũkĩra akĩrire. Ũyũ okire na ndege mairo na mairo. Ngai witũ arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Ũguo Danieli nĩ aratarĩria mũthamaki wega na akamwĩra kũndũ guothe gũikaragwo nĩ andũ Ngai nĩ akũhete. Kũndũ guothe gũikaragwo nĩ nyoni na nyamũ cia gĩthaka Ngai witũ nĩ akũhete ũthamake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi. Ningĩ kũndũ o guothe kũrĩa ciana cia andũ itũũraga-rĩ, nĩacineanĩte moko-inĩ maku, ningĩ agakũhe nyamũ cia gĩthaka o na nyoni cia rĩera-inĩ, nĩ getha ũciathage ciothe. Wee-rĩ, ũgerekanĩtio na mũtwe ũcio wa thahabu. Point number one. Kĩroto nĩkĩambĩrĩria gũtaũrũo. Atĩ wee-rĩ, ũgerekanĩtio na mũtwe ũcio wa thahabu, tondũ na rĩu haha ũririkane nĩ kĩroto direct kĩrataũrwo nĩ Danieli. Ũguo we mũthamaki we-rĩ, we mũthamaki, nĩwe wĩ igũrũ mũno, tondũ mũtwe ndũkoragwo na gũkũ thĩ. Nĩwe ũgerekanĩtio na mũtwe ũcio wa thahabu. Na hau ũkururĩre mũno, tondũ nĩ ngũkũria kĩũria, na gĩkĩ mwamenya, nĩ mũkũndĩha mwamenya. Ũguo kĩũria kĩrĩa ngũria, ũmenye mwahĩtũka, ũrĩa ũkũhĩtũka akandĩha, ũrĩa ngũhĩtũka akandĩha. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndĩronire andũ makĩnjũria thimũ-inĩ atĩ ndĩmacĩvĩte atĩa. Ngĩmahe rũgano rwa ũrĩa tũcĩbaga andũ thimũ-inĩ. Ndĩrona nĩ chance njega ingĩnyita. Okorwo nĩ ũkwenda kũmenya ũrĩa ngũcĩvĩte, ũgatũma Mpesa thimũ-inĩ yakwa, nĩ ngũkũhe namba. Ngũgũcĩbu rĩrĩ Esther Karanja Mpesa 1000, Margaret Wairimu Mpesa 500. Ũguo nĩ ngũcenjia. Okorwo nĩ ũkwenda njenjie ũrĩa ngũcĩvĩte nĩ mũndĩri tũrĩ. Ũnjikĩrie kĩndũ. Ngũgũcĩbu nĩ mũndĩri tũ. Gũtũma Mpesa. Ngai witũ no mwĩhokeku. Haya. Atĩ we nĩwe ũgerekanĩtio na mũtĩ ũcio wa thahabu. We mũthamaki witũ, we mũthamaki Nebukadinezaru, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We nĩwe, tondũ nĩwe wĩ igũrũ mũno ihinda rĩrĩ, nĩwe wĩ topu mũno ihinda rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩwe ũroneka. Na mũtwe-rĩ, Mũtwe nĩ wonekaga mũndũ e haraihu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na mũthamaki nĩ erwo, na haha ndĩrenda ũnyite mũno, tondũ nĩ ũhoro ũgũgũteithia na ũndeithie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩwe ũgerekanĩtio na mũtwe ũcio wa thahabu. Na ta njĩra atĩrĩrĩ, tondũ mũtwe wĩ harĩa igũrũ mũhianano-inĩ ũrĩa-rĩ, na magũrũ me haha thĩ mararingithanio na rĩũmba rĩa kĩgera-rĩ, rĩũmba rĩtukanĩte-rĩ, na ihiga nĩ rĩoka-rĩ, na rĩagũtha haha magũrũ-inĩ-rĩ, mũtĩ ũcio ũngĩgakinya thĩ ti mwatũkangu? Githĩ ti rĩetũkangu? Bwana asifiwe sana. Ta reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga 39. Na thutha waku-rĩ, nĩ hakarahũka ũthamaki ũngĩ ũtarĩ na hinya ta waku. Thutha waku mũthamaki witũ Nebukadinezaru-rĩ, nĩ hakarahũka, no nyitage kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩroiga, ti nĩ hekwarahũka, nĩ hakarahũka. Nĩkĩo nyendaga gĩkũyũ gĩkĩ kĩritaritũ, tondũ gĩkĩ nĩkĩo original. Nĩ hakarahũka ũthamaki ũngĩ ũtarĩ na hinya ta waku. Arabu, na ningĩ hagĩe ũthamaki ũngĩ wa gatatũ wa gwathana gũkũ thĩ guothe. No tũranyita? Nĩ tũratwarana? Na ũcio nĩguo ũgerekanĩtio na gĩcango. Nĩ twaiguanĩra andũ a Ngai? Atĩ na ũcio nĩguo ũgerekanĩtio na kĩ? Na gĩcango. Niĩ ndĩrona ta tũgũcokera haha kamũraini ga 39. Na thutha waku nĩhakarahũka ũthamaki ũngĩ ũtarĩ na hinya ta waku. Arabu wĩke atĩa? Ũthamaki ũcio wĩ thĩ waku, wĩ thĩ yaku, ndũrĩ na ũkaru ta waku, ndũrĩ na hinya ta waku, ndũrĩ na ũhoti ta waku, ndũrĩ na gwĩkĩrĩrwo ta gwaku. Kana tiguo maandĩko maroiga ũhoro wa gwĩkĩrĩrwo? Ndũrĩ na ũhoti ta waku, ndũrĩ na gwĩkĩrĩrwo ta gwaku, ndũrĩ na hinya o wothe ũthamaki ũyũ. Na ũthamaki ũyũ nĩ woka. Mwathani arogocwo. Na thutha waku nĩ hakarahũka ũthamaki ũngĩ ũtarĩ na hinya ta waku, na ningĩ hagĩe ũthamaki ũngĩ wa gatatũ wa gwathana gũkũ thĩ guothe, na ũcio nĩguo ũgerekanĩtio na gĩcango. Gĩcango kĩha? Ta ndirikania atĩrĩrĩ, tuoima thahabu-rĩ, tũrathiĩ ha? Tuoima harĩ mũtwe wa thahabu, Bwana asifiwe sana. Githĩ ndwaririkana? Nĩguo ũgerekanĩtio na kĩ? Na gĩcango. Tuoima mũtwe, ũririkane tũracoka kĩ-inĩ, na mũthamaki ũcio, mũhianano ũcio nĩ ũkoragwo wĩkũnjĩte ũguo, ũguo mũtwe wĩ kando, na kuma haha nginya haha he kando. Nĩ twanyitanĩra andũ a baba? Gĩcango rĩ, nĩ part ĩrĩkũ ya mwĩrĩ ya mũhianano ũyũ? Bwana asifiwe sana. Ta reke tũingĩre kamũraini ka mĩrongo ĩna. One nĩ gĩthũri-inĩ. Thahabu nĩ mũtwe. Gĩthũri-inĩ nĩkĩo gĩcango. Bwana asifiwe sana. Kana tũcoke haha thutha hanini nĩgetha ũnyite. Nĩ mũndũ ũroiga atĩ gĩthirĩ na moko cia betha silver. Gĩthũri. Kawandĩka gĩthirĩ nĩ mũndĩritũ. Ngai witũ no mwĩhokeku. Tondũ nĩ nginya tũnyite, tondũ gatagatĩ-inĩ ka ũthamaki, tũgĩthoma ũhoro wa ũthamaki, Nĩ tũgũcoka haha na tũtigũcokera ibuku haha rĩa Danieli, ũhoro wa mothamaki. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Yes. Tareke tũingĩre kamũra-inĩ ka 40, na no gũtaũra tũrataũra. No gũtaũrĩrwo tũrataũrĩrwo kĩroto kĩa Nebukadinezaru nĩ Danieli. Nebukadinezaru no gũtaũrĩrwo arataũrĩrwo kĩroto. Na rĩrĩ, ũthamaki wa kana ũkaagĩa na hinya wa kĩgera, tondũ kĩgera nĩkĩmemendanaga na gĩgakĩria indo iria ingĩ ciothe hinya. Naguo ũthamaki ũcio nĩũkamemendana na ũhehenjane ta ũrĩa kĩgera kĩhehenjaga. Ta reke tũcokere hanini kamũra-inĩ ka 40. Na rĩrĩ, ũthamaki wa kana ũkaagĩa na hinya ta wa kĩgera, tondũ kĩgera nĩkĩmemendanaga na gĩgakĩria indo iria ingĩ ciothe hinya. Kĩgera nĩkĩmemendanaga na gĩgakĩria indo iria ingĩ ciothe hinya. Nĩtwaiguana? Naguo ũthamaki ũcio nĩũkamemendana na ũhehenjane ta ũrĩa kĩgera kĩhehenjaga icio ciothe. Nĩndeciria hanini ũhoro wa kĩgera, nĩ tondũ Kĩgera-rĩ, nĩwona nĩkĩo kĩroka kĩmemendete, na nĩkĩmemendanaga. Na nĩnjũĩ Ngai nĩegũtũteithia ũndũ ndeciria. Gatagatĩ-inĩ ka mbara cia athamaki iria ikũgĩa thĩinĩ wa mũhuro wa riũa, nĩ kũrĩ mothamaki mambĩrĩirie kwagithio hinya. Nĩ kũrĩ mothamaki mambĩrĩirie kwagithio thayũ. Na nĩ kũrĩ mothamaki mambĩrĩirie gũikarĩra mothamaki marĩa mangĩ. Bwana asifiwe sana. Na ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo na ũthamaki ũrĩa ũrathana nĩ mwagagu thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Nĩ mwagagu. Na ũthamaki ũrĩa ũrathana ti ũrĩa andũ mangĩciria na ti ũrĩa andũ mangĩenda na ti ũrĩa andũ mangĩtua. Ũthamaki ũrĩa ũgwathana ũgũkorwo ũkĩheana indo ciaguo nĩgetha ũinamĩrĩrwo. Na waga kũinamĩrĩrwo, tondũ andũ nĩ megũka na nĩ megũkinya handũ mataũkwo, hinya wa ũthamaki ũcio nĩ ũgũthira na nĩ ũkwambĩrĩria kwambũrũrũka na ũhane ta ũngĩruta mbaara, no ndũkũhota kũruta mbaara ihinda rĩtarĩ ikinyu. Bwana asifiwe sana. Ndũkũhota kũruta mbaara ihinda rĩtarĩ kĩ? Ikinyu. Ũngĩciria ũhoro wa ũthamaki wa Nebukadinesaru, wĩcirie gwĩtigĩrwo kũrĩa etigĩrĩtwo, ũhoti ũrĩa arĩ naguo, hinya ũrĩa arĩ naguo, na araharaganio na riũa rĩmwe nĩ Ngai. No wone gũtirĩ ũthamaki ũgwĩtiria kana ũgũtorania No mathamaki mothamaki mo marĩ moiki nĩ megũkorwo makĩgeria gũcindana na gwĩkĩrana hinya. Na harĩ handũ ndahitha hanini. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ, mũthamaki wa kana ũkaagĩa na hinya ta wa kĩgera, tondũ kĩgera nĩkĩmemendanaga na gĩgakĩria indo iria ingĩ ciothe hinya, naguo ũthamaki ũcio nĩũkamemendana na ũhehenjane ta ũrĩa kĩgera kĩhehenjaga icio ciothe. Mwathani arogoocwo. Nĩ tũranyita na tũgathoma na tũgataũkwo tondũ nĩ tũthomete ũhoro wa mũhianano ũyũ. Level ya mahiga maya ũririkane ndĩiganaine. Ũrĩa thahabu yumaga tiguo ihiga rĩu rĩngĩ riumaga, na tiguo ihiga rĩu rĩngĩ riumaga. Ũguo mothamaki maya nĩ kũrĩ ũthamaki wĩna hinya, kũrĩ ũthamaki ũtarĩ na hinya. Bwana asifiwe sana. Ũguo mahiga maya matirĩ thogora ũmwe. Maya mũthamaki Nebukadinesaru onire makĩte mũhianano ũcio. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ka 41, na ningĩ atĩrĩ, o ta ũrĩa wonire mũthondekere wa magũrũ ũtariĩ, na twara twamo, Kũmwe gũgathondekwo na kĩgera, na kũrĩa kũngĩ gũgathondekwo na rĩũmba rĩa mũũmbi-rĩ, ũguo noguo ũthamaki ũcio ũgaatuĩka mũgayũkanganie. Ndiũĩ kana no ũririkane handũ twathomire ũhoro wa ũthamaki kũgayũkanio thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio. Na nĩho ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũthamaki ũyũ nĩ ũgũkanĩrĩra. Ũkĩgeria kũhũthĩra betha na thahabu nĩgetha ũkomere thĩ na ũikarĩre andũ arĩa marĩ thĩ. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Na thahabu ĩno na betha-rĩ, nĩ ĩkwaga value moko-inĩ ma andũ. Ũguo mothamaki mekwambĩrĩria gũkanĩrĩra mo, mahinya mekwambĩrĩria gũkanĩrĩra mo, no hinya wamo gũtirĩ ũrĩtoria ũrĩa ũngĩ. Tondũ hinya wa gũtoria mothamaki maya mothe nĩ ihiga rĩrĩa rĩraharaganirie mũhianano ũyũ. Bwana asifiwe sana. Na ũũgĩ wa athamaki he handũ hegũkinya ũtiringe ihiga makĩenda, na ũgũtiringa ihiga mũkĩyonagĩra na maitho manyu. Andũ arĩa mehoketwo nĩ athamaki, Arioku arĩa mehoketwo nĩ athamaki, Nĩ mekũremwo nĩ kuuma nja ya matũũra nĩ mbugĩrĩrio. Tondũ hinya wa Danieli nĩ ũkwaga ta wa ihinda rĩrĩ, no hinya wa Ngai witũ wonekane. Na tondũ andũ nĩ marĩkorwo magithĩtio hinya, nĩ marĩkorwo magithĩtio thayũ, nĩ marĩkorwo magithĩtio gĩkeno, ũguo o na hinya wa kũhoya nĩ ũrĩkorwo ũtarĩ thĩinĩ wa andũ. No kĩrĩa kĩrĩka nĩ riri wa igũrũ, na haha nĩho andũ maragĩria ũhoro wa revival, nĩ riri wa igũrũ ũkũrũgama, ũrũgamie kĩrĩa ũrenda kũrũgamia. Nĩgetha kanitha wa marigĩrĩrio ũkorwo ũrĩ na hinya gũkĩra kanitha ũrĩa andũ makĩte ihinda rĩrĩ. Ũguo naguo ũthamaki ũrĩa ũkĩarahũka ndũkahota gwĩtiiria riri wa kanitha wa marigĩrĩrio, tondũ ti ithuĩ tũgũkorwo tũgĩthamaka, nĩ riri wa Ngai ũgũkorwo ũgĩthamaka. Ti ithuĩ tũgũkorwo tũkĩaria, nĩ riri wa Ngai ũgũkorwo ũkĩaria. Mwathani arogocwo. Na ũguo mothamaki megũkorwo makumuthũranĩte na tũmenyete mũthamaki ũrĩa nĩ wa mwena wa ngai cia Baali. Mũthamaki ũrĩa ũngĩ nĩ wa ngai cia mwena wa Baali. No riri wa Ngai nĩguo kũrekererio thĩ, na hinya wa Ngai nĩguo kũrekererio thĩ, nĩguo gũkorwo ũgĩtawara nĩgetha ũhũrane na mothamaki ma nduma. Ta rĩu niĩ ingĩrwo hũrane na mũthamaki ingĩambĩrĩria kũ? Nĩ hinya wa Ngai ũkũruta wĩra, ti hinya wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Na nĩ tũgũkinya hau, na nĩ ũgũtaũkwo, na nĩkĩo ndakwĩra nĩ tũkwamba kũingĩra thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Sefania. Mwathani arogocwo. Nĩgetha ũigue na wone maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya, na marĩa matarĩ hĩndĩ matekũhinga, tũkĩyonagĩra na maitho maitũ. Ta rĩu ngĩtuĩria thĩinĩ wa bũrũri ũrĩa wĩtagwo super power, mũndũ ũrĩa wa mbere kũratha mũndũ mũirũ etagwo atĩa? Martin Luther. Ciugo iria aririe ciarĩ cia ma. Nĩ mũnabii no itiahingire nake. Bwana asifiwe sana. No no ciokire cikiumĩrĩra moko-inĩ ma mũndũ mũirũ. Nĩgetha ũthamaki ũrĩa wagithio hinya. Bwana asifiwe sana. Thahabu ĩrĩa yagithio hinya. Ngai ĩno yathaga thĩ yagithio hinya. Yonie atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na ũthamaki ũngĩ ũtarĩ na hinya ũngĩathana. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Na magĩathwo mĩaka ikũmi. Kwanja nĩ mũndũ umĩte bũrũri-inĩ wa Kenya. Na kĩrĩa gĩatũmire ũthamaki ume bũrũri-inĩ wa Kenya, kĩhumo gĩake, nĩ tondũ Kenya nĩyo the heart of Africa. Na nĩkuo kĩgongona kĩa Ngai gĩgũcokerio hinya na riri. And that is a prophecy. Na ũnyite ũguo na ũrũmie. Ũguo no nginya gĩthandũkũ kĩu kĩa maathani, gĩthandũkũ kĩu kĩnene kĩa maathani, hinya ũcio mũnene, hinya ũcio mũnene wa kĩgongona, Ona akorwo hihi mũthamaki ndekire ũrĩa Ngai angĩendire, kana ũrĩa andũ mangĩendire, na ndingĩhota gũtua ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ũma nĩ atĩrĩrĩ, ihiga rĩrĩ nĩ rĩathamakire, thahabu ĩgĩthenga, ũthamaki ũgĩũka ũyũ wĩ thĩ, no ndwarĩ na hinya ta ũthamaki ũrĩa wanathana hau mbere. Tondũ wa mbere nĩ ũrairwo, nĩ ũrahũthio, na nĩho ndakwĩrire atĩrĩ ũririkane mũno, ũririkane mũno, tũgĩthoma ũhoro wa ũthamaki nĩ kũmaka ũkamaka. Tondũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya wĩ handũ guoko-inĩ kwa Ngai. Wĩ handũ ngoro-inĩ ya Ngai. Na kĩgongona kĩa Ngai, riri wa kĩgongona kĩa Ngai, bũrũri wa Kenya ndwĩtigwo na thutha. Ndwĩtigwo na thutha. Na ndiũĩ kana andũ aya a Ngai nĩ marataũkwo ũrĩa ndĩroiga kana nĩ kwĩyarĩria ndĩreyarĩria. Ĩ kana nĩ story ndĩrehe. Tondũ mũndũ ũngĩ aranjĩrire haha ndĩ story teller. Ti akenagio mũno nĩ story ciakwa. Tondũ ũcio tũtirĩ hamwe. Mwathani arogocwo. Ũthamaki ũrĩa ũrĩa ũngĩ wĩkuo ũrĩa ũgũcoka ũke thutha rĩ, nĩ ũthamaki wokire mĩaka mĩnyinyi mũno na thikũ nyinyi mũno na mathaa manyinyi mũno, no ũgĩtigĩrĩra itũũra rĩrĩa rĩamũre Jerusalem nĩ rĩehanda. Ũkĩriganĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ ihinda rĩathira rĩathengio nĩ Ngai, mission ya ũthamaki ũcio nĩ wathenga. Kĩhumo gĩa ũthamaki ũrĩa wĩkuo, kana thahabu ĩrĩa ĩ igũrũ ĩra shine, ũtuĩrie kĩhumo gĩa ũthamaki ũcio. Ũkũmaka mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mũngĩranjĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũranyita ũguo ũroiga kana tũtiranyita, kana mũnjĩre atĩrĩrĩ, hũthĩra kĩbaranja tũigue wega. Ngũka kũu baranja kũmwarĩria kũu na kĩbaranja. Mwathani arogocwo. Na ngwĩciria nĩ wahingũka maitho na nĩ wahingũka meciria. Bwana asifiwe sana. Tatara kuma hĩndĩ ĩyo Martin Luther King arotire I had a dream nĩ mĩaka ĩigana nginya harĩa Obama oire wathani. Ũtare nĩ mĩaka ĩigana. Na akĩwoya rĩ, arĩ wa mĩaka ĩigana. Bwana asifiwe sana. Na we rĩ, Nĩekire maũndũ marĩa monirwo magĩrĩire nĩ Jehova. Nĩagocithirie Ngai. Ũrathi no nginya ũhinge tondũ Ngai ndahĩngĩcagwo na ndehĩngĩcaga. Bwana asifiwe sana. Kũu tikuo tuma. No niĩ ngwendaga o gũkũ highlight-ĩra ũguo hanini hanini na nĩ njũĩ ona ndakũhingũra tũmaitho hani nĩ ũrohĩgĩrĩra maũndũ-inĩ ona gũkĩngĩra tondũ ũkĩrĩ na history ya kũrĩa ũrĩ ona kũngĩra. Bwana asifiwe sana. Ta reke tũcokere kamũraini ka 40 nĩgetha ũnyite. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ, ũthamaki wa kana ũkaagĩa na hinya ta wa kĩgera, tondũ kĩgera nĩkĩmemendanaga na gĩgakĩria indo iria ingĩ ciothe hinya, naguo ũthamaki ũcio nĩũkamemendana na ũhehenjane ta ũrĩa kĩgera kĩhehenjaga icio ciothe. Haya. Na ningĩ atĩrĩ, o ta ũrĩa wonire mũthondekere wa magũrũ ũtariĩ, na twara twamo, kũmwe gũgathondekwo na kĩgera, na kũrĩa kũngĩ gũgathondekwo na rĩũmba rĩa mũũmbi-rĩ, ũguo noguo ũthamaki ũcio ũgatuĩka mũgayũkanganie. Na ũmenye rĩu tũraria ũhoro wa mahinda maya. Yes. It is 40 years. Na mĩaka 40 kũrĩ ũndũ ũrĩa Ngai ekaga. After 40 years no nginya Ngai eke ũndũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndakena nĩ ndona nĩ mũranyita. Nĩ ndona rĩrĩ nĩ mũragucia ĩriũ. Rĩu nĩ tũgũikara mĩaka ĩngĩ ikũmi na ũtare kuma ũmũthĩ. Naguo ũthamaki ũcenjie, na ũgĩcenjia-rĩ, nĩho ũthamaki wa kanitha ũkwenda kũmanjĩra na ũthamaki wa thĩ, nĩgetha magerie kũgarũra mawatho marĩa me thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Ngai, na magerie gũcenjia ciathĩ na mahinda. Na ndũkorie ndamenyeire kũ, o nani ndiũĩ, hata mimi sijui. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No nĩ thiĩte kĩrĩa Theological College ĩtagwo John Gĩthirĩ Theological College, ĩrĩa itangĩhota gũcirithĩrio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ ũthamaki ũcio ũgatuĩka mũgayũkanganie. Nĩ ngũkwĩra harĩa ũthamaki ũkũgayũkanĩrio. Na nĩho ndakwĩrire atĩrĩrĩ, ona thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika, ona thĩinĩ wa Asia, thĩinĩ wa mabũrũri macio mangĩ, nĩ ũĩ ũrĩa makoragwo magayanĩtio? Nĩ gũkwambĩrĩria kũgĩa ngarari. Na ciambĩrĩirie tene. Ĩhĩ nĩ tũrairwo, andũ aya nĩ maratũkua wana, marona tarĩ o mangĩtũteithia. Ta rĩu harĩ mũthamaki ũmwe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya wanganirie mũno wĩtagwo Emilio Mwai Kibaki. Akĩrũgama na magũrũ make akiuga Buy Kenya, Build Kenya. Na akĩtũruta ũhoro wa kũruta igoti, kujitegemea, nĩ kwahũka. Na bũrũri wa Kenya ũtaragwo kategorĩ-inĩ ya Mũisiraeli. No ningĩ ona hĩndĩ ĩyo ya ũthamaki ũcio wa Moi ũtukanĩte na wa Kĩbakĩ, nĩ kũrĩ maũndũ major mekĩkire thĩinĩ wa bũrũri, na twaguthũkĩirwo nĩ Mũisiraeli, nĩwe watũtharire. Ũngĩtara hĩndĩ ya bomb blast, gũtimenyekaga Aisiraeli makinyire atĩa magĩũka gũthara Akenya. Ũgĩtara hĩndĩ ya nyũmba yagũire haha ya Ndũng'ũ wa Kĩhonge, na ũhoro ũcio ũgĩkirwo na ũgĩthira hau, na andũ magĩkua mũno, Mũisiraeli nĩwe wakinyire Kenya arĩ wa mbere. Ũguo gwĩ kĩgongona kĩa Ngai gũkũ. No rĩrĩa tũratukanirie dragon, hinya wa dragon ũratuĩka nĩguo ũraruta wĩra thĩinĩ wa thĩ yothe, na biacara ciothe iratuĩka cia mũcaina, cia mũcaina, cia mũcaina, kĩgongona gĩkahana ta kĩahumbĩrwo na ta gĩathaha. Nĩ twanyitanĩra andũ a Ngai? Bwana asifiwe sana. Nĩgetha kiugo kĩhinge thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania, o ta ũrĩa ngũkũ ĩtharaga tũcui twayo hĩndĩ ya ũgwati yakinya, ĩgatũhitha nguruĩ-inĩ ya mathagu, ũguo noguo Mũisiraeli agaathara kĩrĩa gĩ gĩake. Na nĩ tũgũtharwo nĩ Mũisiraeli whether you like it or not, tondũ twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ twanyitanĩra andũ a Ngai. Nĩkĩo wonaga maũndũ mangĩ magĩkĩka ũkerorera o ũguo, na nĩkĩo ngwĩraga wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone, na waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue. Mũisiraeli nĩ mũndũ mũrathime, na andũ arĩa marĩ ake nĩ ekũmathara. Na ta thikĩrĩria ngwĩre, kana o nĩ marũgamĩte wega kana matirũgamĩte wega, ũmũthĩ nĩ andũ arathime kuma kĩhumo, na Ngai ndericũkagwo. Ũguo andũ arĩa egũthara o nao nĩ megũtharwo ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ta reke tũheo rwĩmbo o nawe wambe wĩcirie. Kana nĩ thaa cigana ici rĩu mwathani? Tamba tũheo rwĩmbo rũmwe hau tũkĩingĩra kamũraini-inĩ kau kangĩ. Mũrũ wa Ngai oigire andũ arĩa a mũhĩrĩga wake nĩ arĩa maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie, andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Amen, amen, amen. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai. Yes, tũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru. Twĩ thĩinĩ wa kamũraini ka 41 na tũgũthoma gothe tũrĩkie nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ka 42. Na ningĩ atĩrĩ, o ta ũrĩa wonire mũthondekere wa magũrũ ũtariĩ, na twara twamo, kũmwe gũgathondekwo na kĩgera, na kũrĩa kũngĩ gũgathondekwo na rĩũmba rĩa mũũmbi-rĩ, ũguo noguo ũthamaki ũcio ũgatuĩka mũgayũkanganie. No rĩrĩ, hinya wa kĩgera nĩũgakorũo ũrĩ o ho thĩinĩ waguo, tondũ nĩwonire kĩgera gĩtukaine na rĩũmba. Hau ngwĩciria nĩtwanyitana nĩtwehera ho. Bwana asifiwe sana. Reke tũingĩre kamũraini ka 42. O na ningĩ o ta ũguo mũthondekere wa twara twa magũrũ ũtariĩ, kũmwe gũgathondekwo na kĩgera, na kũrĩa kũngĩ gũgathondekwo na rĩũmba-rĩ, ũguo noguo ũthamaki ũcio ũgakorũo wĩ na hinya kũmwe na kũmwe, na kũrĩa kũngĩ gũkorũo gũtarĩ hinya gũgathuthĩkanga. Kũmwe nĩ gwakakorwo gũkĩrũmĩrĩra aya, kũrĩa kũngĩ nĩ gũgakorwo kũmwe na kũmwe. Nĩ gũgakorwo gũkiuma ũthamaki ũyũ thutha, kũrĩa kũngĩ gũkarega. Ũguo ũthamaki ũrĩa ũgakorwo ũkĩenda kumwo thutha rĩ, andũ arĩa magakorwo makĩenda kũuma thutha rĩ, aya nĩ makagayũkana ũũ na ũũ. Andũ nĩ makagayũkana, andũ nĩ mekũgayũkana ũũ na ũũ na ũũ, mothamaki magayũkane. Na kĩoneki gĩkĩ mũndũ ũgwĩtwo Nebukadinesaru kana kĩroto gĩkĩ arotire ũraigua nũ watũmire arote nĩ Ngai, akĩonania maũndũ marĩkũ? Marĩa marĩ kuo na marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya. Githĩ ũguo tiguo kiugo kĩratwĩrire? Bwana asifiwe sana. Na maũndũ marĩa tũtarĩ hĩndĩ tũtekuona. Ũhoro wa mũthamaki kũgayana-rĩ, nĩ ũgakora mũthamaki ũcio ndaraiguana na mũthamaki ũyũ, ndaraiguana na mũthamaki ũyũ, nĩ maraikia vote, reke twathĩkĩre mũthamaki ũrĩa, aca, reke twathĩkĩre ũyũ, aca, reke twathĩkĩre ũyũ, gũkagayũkanwo ũguo. Na hĩndĩ ĩno haha hothe hatirĩ handũ kanitha ĩgũkorwo ĩgĩũkĩra. Harĩa kanitha ĩgũkĩra kũrũgama, ũthamaki ũrĩa ũgũkorwo wĩ igũrũ. Ũgũkorwo wĩtuĩte ũthamaki wa Ngai, tondũ nĩ megũkorwo magĩtaũkwo na makĩmenya kĩrĩa kĩratũma kũgayũkanangie ũguo, tondũ tũtiratungata Jesu Kristo. Tũtiratungata ũthamaki wa Ngai, moige nĩ twahonoka. Na nĩgetha mahote gũ capture atongoria makanitha na ndini. Nĩgetha watho ũtuo wa gũkorwo kwĩna ndini ĩmwe na kanitha ĩmwe. Na maũndũ macio mothe ndũkahoe matikahinge, gũtirĩ hĩndĩ matekũhinga ona atĩa. Ndũkarute wĩra wa ũrimũ tondũ nĩ kũhinga ũrathi ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. No kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ ũrĩa ũkũhingithia ũrathi ũrĩkũ? Ũrathi ũyũ. Ta rĩu ndũngĩhota kũhinga uge atĩ matikagarũre ciathĩ na mahinda hau na Bibilia nĩ yarĩtie. Ndũngĩhota kuga andũ manyitane na nĩ hĩndĩ Bibilia ĩroiga nĩ hĩndĩ ya mothamaki kũgayũkana. Githĩ ti weterere na ũrũgame na magũrũ maku? Githĩ tikĩo mũini wa rwĩmbo aroigire kĩrĩa ũigĩte ngoro we nĩkĩo gĩgũtongoria. Na nĩkĩo ũbatiĩ kũrũgama na nĩguo tũrathomire ira. Tũthomire rũcinĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa rĩa Thaburi 75 arĩa tuma nao. We ũtue matua maku wĩ we, niĩ o niĩ. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra hau ariũ na arĩ ithe witũ. Na githĩ ndũrona kĩgera gĩtukaine na rĩũmba. Ta reke tũcokere, hinya wa kĩgera nĩ ũgaakorũo ũrĩ o ho thĩinĩ waguo, tondũ nĩ wonire kĩgera gĩtukaine na rĩũmba. Hanini mũno. Ta reke tũcokere kamũraini ka 41 nĩgetha ũnyite wega. Na ningĩ atĩrĩ, o ta ũrĩa wonire mũthondekere wa magũrũ ũtariĩ, na twara twamo, kũmwe gũgathondekwo na kĩgera, na kũrĩa kũngĩ gũgathondekwo na rĩũmba rĩa mũũmbi-rĩ, ũguo noguo ũthamaki ũcio Ũgaatuĩka mũgayũkanganie. Ũgaatuĩka mũgayũkanganie. No rĩrĩ, hinya wa kĩgera nĩũgakorwo ũrĩ o ho thĩinĩ waguo. Hinya wa kĩgera. Ĩ nĩũĩ cuma ya kĩgera yumaga kũ? Ndiũĩ kana nĩũreciria ũhoro wa cuma ici. Cuma ya thahabu-rĩ, yumaga kũ? Hinya wa kĩgera, cuma ya kĩgera-rĩ, cuma ĩno ya kĩgera yumaga kũ? Rĩũmba rĩrĩ riumaga kũ? Nĩ bũrũri ũrĩkũ ũkoragwo na thahabu nyingĩ? Nĩ bũrũri ũrĩkũ ũkoragwo na bronze nyingĩ? Nĩ bũrũri ũrĩkũ ũkoragwo na gold nyingĩ? Nĩ bũrũri ũrĩkũ ũkoragwo na silver nyingĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũgayũkanganie, no rĩrĩ, hinya wa kĩgera nĩũgakorũo ũrĩ o ho thĩinĩ waguo, tondũ nĩwonire kĩgera gĩtukaine na rĩũmba. Ngwĩciria nĩtwanyita. Ta ingĩra thĩinĩ wa kamũraini ka 42 tũthome hamwe, na mathaa maitũ no mathiu wega na ndĩrona tarĩ oko tũgũthoma. O na ningĩ o ta ũguo mũthondekere wa twara twa magũrũ ũtariĩ, Kũmwe gũgathondekwo na kĩgera, na kũrĩa kũngĩ gũgathondekwo na rĩũmba-rĩ, ũguo noguo ũthamaki ũcio ũguo, ũcio ũgaakorwo wĩ na hinya kũmwe na kũmwe, na kũrĩa kũngĩ gũkorwo gũtarĩ hinya wa gũgathuthĩkanga, gũkorwo gũtarĩ na hinya wa gũgathuthĩkanga. Reke tũthome kamũraini ga 43 tũnyitithanie nĩgetha tũrĩkie. Nakuo kũu wonire kĩgera gĩtukanĩte na rĩũmba-rĩ, ũguo noguo andũ a bũrũri ũcio mageturanĩra na kĩruka kĩngĩ kĩgeni. Bũrũri wa Kenya ũgeturanĩra na kĩruka kĩngĩ kĩgeni tondũ ũrarora mũtwe wa thahabu. Nĩkĩo ngwĩrire nĩ kĩrĩa gĩkoima moko-inĩ ma athamaki. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra. Nakuo kũu wonire kĩgera gĩtukanĩte na rĩũmba, na rĩũmba-rĩ, ũguo noguo andũ andũ a bũrũri ũcio mageturanĩra na kĩruka kĩngĩ kĩgeni, no rĩrĩ, matirĩ hingo makaiguana nakĩo, o ta ũrĩa kĩgera gĩtangĩiguana na rĩũmba. Gũtirĩ hĩndĩ mũkendwo, gũtirĩ hĩndĩ mũgatĩo, tondũ kĩgera gũtirĩ hĩndĩ kĩngĩiguana na rĩũmba. Na nĩkĩo ũrona itukanĩte itiranyitana. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ũhoro Nebukadinesaru arĩirio e mũthamaki. Na nĩ tũkũmenya nĩkĩ gĩatũmire mũthamaki Nebukadinesaru, nĩwe warotire kĩroto gĩkĩ e mũthamaki, na akĩonio ũhoro wa mũhianano ũcio e mũthamaki. Nĩ tũkũmenya nĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũgũtaũkwo nĩkĩ. Tondũ kĩroto gĩkĩ nĩ kĩroto kĩritũ. Githĩ nduona ona kĩroto gĩtiuma kĩritũ ũtaũri nĩguo mũritũ? Tondũ nĩ ũkuĩte maũndũ maingĩ mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ ũkuĩte maũndũ maritũ mũno. Na nĩ tũbatiĩ nĩ kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tondũ ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Na matukũ marateng'era ta kanyamũ karĩa gakonjagĩrĩrio uthi. Nĩ gũteng'era marateng'era. No thutha wa ũhoro, twataũkwo kiugo gĩkĩ na twakĩmenya na twagĩtaũkwo, nĩ tũkwaga gũtukana na andũ a ndũrĩrĩ. O ta ũrĩa, o ta ũrĩa kĩgera gĩtangĩtukana na rĩũmba. Na nĩkĩo maandĩko ũraigua makiuga atĩrĩrĩ, Ta reke tũcokere kamũraini ka 43. Nakuo kũu wonire kĩgera gĩtukanĩte na rĩũmba-rĩ, ũguo noguo andũ a bũrũri ũcio mageturanĩra na kĩruka kĩngĩ kĩgeni. No rĩrĩ, matirĩ hingo makaiguana nakĩo, o ta ũrĩa kĩgera gĩtangĩiguana na rĩũmba. Ithuĩ kĩrĩa tũkũiguana nakĩo nĩ kũrĩa kwĩ na kĩgongona kĩa Ngai, nĩ kũrĩa kwĩ na kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Tũkũnyitithanio na kĩgongona gĩa ũthamaki wa Ngai, kĩgongona gĩa ũthamaki wa matu-inĩ, nĩ tũkũiguana nakĩo. No twareherwo igongona ingĩ ng'eni tũtingĩiguana nacio, sana sana bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Tũtingĩiguana na kĩruka kĩngĩ kĩgeni, na nĩkĩo ũkuona kũrĩ maũndũ maregirwo nĩ mũthamaki witũ wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta. Akiuga ca, ithuĩ tũtirĩ a mĩtugo ĩno. Yes, to gĩtingĩtukana. Ndiũĩ kana rĩu no ũranyita, ĩ kana mũrenda ndanuke na merie. Bwana asifiwe sana. To gĩtingĩtukana. Tũtingĩtukana na kĩruka kĩngĩ kĩgeni, mĩkĩre ya maũndũ mageni matingĩtukana, tondũ gũkũ kĩrĩa gĩkuo, bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, kĩrĩa gĩkuo kĩnene nĩ kĩgongona kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ti gwethererwo kĩrethererwo. Kĩgongona kĩa Ngai na hinya wa Ngai ti gwethererwo wethagĩrĩrwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ona andũ marema, ona andũ magana, na nĩkĩo ngwĩrire Mũisiraeli ona aremera Ngai, ona oima njĩra-inĩ cia Ngai, no mũndũ mũrathime kuma kĩhumo. Mwathani arogocwo mũno. Nĩkĩo kuona rĩrĩa rĩũmba rĩrĩ rĩroka kũnyitithanio rĩkarega kũnyitana, rĩkaga kũiguana. Mũthamaki akoiga ca, ĩhĩ, ai, ithuĩ maũndũ mangĩ-rĩ, macio, macio ũratũrehera tũtingĩhota. Na nĩkĩ gĩatũmĩte? Tondũ kĩhumo nĩ gũkũ. Bwana asifiwe sana. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya mothe mekĩkĩte andũ matekũmenya na mategũtaũkwo nĩ ũrathi ũrahinga. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu mũthamaki witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ arũĩrĩire ũthamaki wa Ngai. Nĩ arũĩrĩire ũthamaki wa Ngai. Akiuga ca tũtiũĩ ũhoro wa kĩgera gĩkĩ gũtukana na rĩũmba rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Na akĩaga kũinamĩrĩra betha na thahabu. Na akĩaga kũinamĩrĩra kĩongo kĩrĩa kĩ igũrũ mũno, tondũ no kĩrĩng'aũranio nĩ ihiga. Bwana asifiwe sana. Na akorwo harĩ ũndũ ndibataraga maũndũ maingĩ, na ndibataraga ũndũ ũngĩ mũnene, no nĩ ngocaga Ngai nĩ tondũ wa kũrega kũrĩa mũthamaki aregire maũndũ merĩ matatũ. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciria nĩ twanyitanĩra, na nĩ wona kũrĩa ũthamaki ũkũgĩra mbara, tondũ nĩ mwatũkanganu. Haleluya. Na ngwĩciria nĩ tũthiĩte wega, na mathaa maitũ ndĩrona ta makinya mũthia. Ndĩrona tũtigĩtie ndagĩka nyinyi mũno, tũtigĩtie ndagĩka igĩrĩ kana ithatũ. Bwana asifiwe sana. No ta reke ngũcokerere kamũraini ka 43 ĩ, nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai egũtwĩtĩkĩria rĩ, tũke tũgĩthome kamũraini ka 44 na tũmenye no no gũthiĩ tũgũthiĩ na mbere na ũhoro wa ũtaũri wa kĩroto. Nakuo kũu wonire kĩgera gĩtukanĩte na rĩũmba-rĩ, ũguo noguo andũ a bũrũri ũcio mageturanĩra na kĩruka kĩngĩ kĩgeni, no rĩrĩ, matirĩ hingo makaiguana nakĩo, o ta ũrĩa kĩgera gĩtangĩiguana na rĩũmba. Bwana asifiwe sana. O ta ũrĩa kĩgera gĩtangĩiguana na rĩũmba, ũguo noguo tũtegũtukana thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na ũhoi wa mĩhianano. Ũguo noguo tũtegwĩtĩkĩra ihiko cia arũme kwa arũme. Ũguo noguo tũtegwĩtĩkĩra ihiko cia atumia gwa atumia. Ũguo noguo tũtegwĩtĩkĩra mĩhianano ya kuona ĩhandwo bũrũri-inĩ ũyũ, tondũ bũrũri ũyũ wĩna kĩgongona kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Na gũtirakwo kĩgongona gĩa kĩhumo, kũrakwo kĩgongona kĩa Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwathani arogocwo. Nĩ tũranyitanĩra hau wega andũ a Ngai? Ngai witũ ndakĩmũrathime na amwĩke wega mũno, na amũtũrie tha-inĩ ciake, na ũtugi na wega wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ. Na no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma, na nĩ twaingĩra part ĩmwe ũhoro-inĩ wa ũthamaki, na ndakwĩrire tũkĩingĩra wĩmenyerere mũno ndũkae gũkorwo wĩ thutha. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na rekei ndĩmwĩre, ta tigagai kuona o maũndũ moru, tonagai nginya maũndũ mega. Ĩ nĩ ũĩ ũhoro wa mũthamaki kwarĩrĩria kĩgongona kĩa Ngai thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wanyu nĩ ũndũ mũritũ mũno? Nĩ ũndũ mũritũ mũno. Gũtĩithia Ngai nĩ ũndũ mũritũ mũno harĩ mũthamaki, na nĩ ũndũ wa bata mũno. Mwathani arogocwo. Niĩ okorwo harĩ ũndũ ngũtũra ndĩtĩĩire wathani-inĩ wa Uhuru Muigai wa Kenyatta, Nĩ kwaga kũhĩtũkia ihiko cia arũme kwa arũme. Ũcio ũndũ nĩ ũgũtũma ũtũre, ona ndĩũririkanaga ngera Ngai nĩ thengio. Ti ũndũ mũnene, ndikwenda ũndũ mũnene ta gũtĩithia kĩgongona kĩa Ngai wa Isiraeli. Na ngwĩciria nĩ wahingũka maitho na nĩ wona kũrĩa gĩthirĩ wa nding'ũri agerete. Na ti kambĩni ndĩrakĩmwĩkĩra ĩ, tondũ tamu yake nĩ thiru, nĩ gũthira ĩrathira. Rekei mũthuri ũcio arĩkĩrĩrie wĩra wake na thayũ, na tũmũhoere kĩrathimo kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Korwo nĩ arakĩrũgama rĩngĩ no gũgĩtuĩke nĩ kura ndĩramũhoera, no kanitha, kanitha ũrũgamĩtio nĩ kiugo kĩa Ngai. Menyai mũthamaki nĩaregire. Ririkanai mũthamaki nĩaregire. Ririkanai o ũguo tu. Ndagĩka-inĩ ĩno kanitha kũhingwo. Ta rorai ũrĩa Kenya yaheithirio gĩtĩo nĩ mũthamaki kwaga gwĩtĩkĩra ũhoro wa ihiko cia arũme kwa arũme. Ũcio akĩrĩ ũndũ wa hinya mũno. Kamũrenda Ngai atĩithio atĩa ũngĩ? Bwana asifiwe sana. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you. Good night. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.